tawe na we niwe oturaga tori oturaga muthamaki we niwe wama we niwe mwihoko we niwe kirigiriro na Ngai witu niwe tuhoyaga na ni utuiguaga uroteka abana urogocwo muno ni wega muthamaki ni tondu wa muthenya wa umuthi uturehete thiini wa nyumba-ini yaku Ngai ni ngwenda gukuhoya toria uturaga muoyo mwathani witikire gututongoria na kio gitumi kiria gitumire tuke nyumba-ini yaku ndahoya Ngai waku tutunge nakio thiini wa ritwa ria Jesu itikire guturathima tugiguthathaia ona tugikugoca muthamaki ona tugikuhoya na kuigua kiugo giaku aba ni twagwita thi hamwe na ithuĩ ni turi rothe witongoreirie matihotagwo ithuĩ ni tukwenda gwitikia turi ahotani tondũ ni uguthi hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheri wa Ngai ndaguthaitha kiungano giki ni giaku gitongoria wa kwambĩrĩria nginya kũrĩkĩrĩria awa twĩ moko-inĩ maku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera mwathani. Bwana asifiwe. Eke tu appreciate mwathani witu mwathani arogocwo ucio niwe utumire tucemanie muthenya wa umuthi na kugo tukigoca mwathani goca Ngai witu na gikeno mwathani arogocwo tondu gikeno gia Ngai no kio kiega na nikio kiama. Hallelujah. Shangwe na vigeregere. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Haya pigia Yesu. Haya netodhiogwa. Luka kidogo kwa Yesu. Haya twende hivi.
anatwekera tutikeriganirwo nĩ gĩkeno anatũhe tutikeriganirwo nĩ mbara anatũrũĩrĩra na nĩkĩo twĩhaga kwĩra nĩ thengio ambararia moko maku na igũrũ twambĩrĩria gũthathaiya Ngai ũyũ tacenjagia ũyũ tahoyaga rũtha kwĩ mũndũ nĩgetha kĩorĩa rirĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ ũyũ ũtagayanaga riri wake na mũndũ ũyũ wetagwo kuga na gwĩka ũyũ mũhingia wa ciĩranĩro rekei tũmũthathaiye oya moko maku na igũrũ ambĩrĩria kwambararia Ngai ũyũ nĩ mwega nĩ mwĩhoko nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũrĩ we tũũragĩra tũkahonokio mĩoyo itũ rĩĩtwa rĩaku wewe nĩ ndũmba ya ihiga nawe nĩwe twĩtaga ũgatũigua tondũ wĩ wama we nĩwe ũhingagia ciĩranĩro nĩ watũtuĩtie ũtũtariĩ nĩ twagũthathaiya tũiga wĩ mũnene tũiga wĩ mũtheru thĩinĩ waku wewe gũtirĩ nduma we nĩwe wombire indo ciothe na hinya wa kiugo gĩaku ũtekũhũthĩra kĩndũ iria tuonaga na iria tũtonaga ũgĩcoka ũkĩgayania maaĩ nĩ twagũtĩĩa we nĩwe watũmbire na mũhiano waku tondũ wewe Ngai macini nĩ inogaga nĩ kwĩrorera mũno na maitho macio no nĩ wega tondũ mũmbĩro tũmbĩte naguo hawa nĩ wa kũgegania what a wonder wewe Ngai we mũtũtũria muoyo we ũtũrathimaga worship Yahweh you are Emmanuel you are Rekabakana Rekotarabasaya you are our Father you are Adonai gracious God you are it is you that we need it is you that we call Kaiwaka Matomaku Baba Matoraga Matotagaire Ogataigua when we call what a Father what a God that we believe in Jesus Waparareta igora mono Otogareta mono Todorekai we worship you we honor your name Ave mwehaka Ave keregerero Nanekio toraga Nanekio erire Musa Akere Firaoni Ate wewe Kai Atu ahumiwa Ave kama kunema Who is like you Sherebakana Yandara Babosaya Ekotarabase Kerebayana Netwagodabamoshi Arabakane Masia Netwagodadaya Netwagotea Jesu We mudaru Gotilio anata we muadani Netwagodadaya Shubenya iria ire mwa
Abararia ritwa ruria Ngai ucio makinya make twiririirie kurumirira Ngai ucio utunyitite na guoko kwa urio agatuma tuone April igithira Ngai ucio ratutongoreria ciana cirorete kurikia holiday Ngai ucio tuhete ugima mwega wa mwiri agatuhe bururi wina thayo bururi wina wiyathi wa gucemanagia ta kanitha riria twenda moyo niwe Ngai witu munene wa ita turite na tukanyua tugethamba tukehumba tukoimagara tugatiria na tukahunduka ti muthenya omwe ti wiki ti mweri ni miaka Ngai atuiguirire tha munene wa ita tungikuiganania na ki tungikuhanania na munene wa Israeli we niwe atumia moimirite mbere yaku kwambararia we niwe athuri othe maroka kuri we kwambararia we niwe ithwe na ciana citu baba anake na iretu turoimira mbere yaku Ngai kuga we niwe wagirire we niwe wambararite niwe otugirite we niwe wari kuo niwe uri kuo na niwe ugutura tene na tene baba mede na mede we Jehova ndurikia piriria ndukagea na muthia we nduhotagwo nduremagwo Ngai ng'ano ni nyingi ona maundu manandikwo ni andu no ni mahetukagwo ni maundu ma andu aria angi we Ngai witu munene wa ita we nduhetukagwo ni mahinda we nduhotagwo we mwathani kiugo giaku gitiuragira uria watarie noguo utarie ndugarurukaga na niguo gutura munene wa ita urogocwo Ngai wa kirikaniro rotika urwambarara iguru na thi utherete uguthera Ngai mwathani ni twakugathiriria nyoni cia riera-ini igikugoca ona ithuĩ tutaranĩrie ho munene wa Israeli mwathani ũmbi waku ukionania hinya waku irĩma mikuru maĩ thĩ nyũmũ kũrĩa kwaraganu mũno ukionania mũmbi ũrĩa wombire ona ithuĩ Ngai wakwa twa mwathani turonania we niwe Ngai witu we niwe mwĩhoko witu we niwe kĩrĩgĩrĩro we niwe ũteithio Jehova ithuĩ tutinamagĩrĩra mĩhianano na tutiromagĩrĩra mũndũ Ngai witu ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia matu Ngai ũrĩa uragia mbura Ngai ũrĩa wathanaga na mwaki Ngai ũrĩa mwene thĩ ĩno na ũrĩa ũkamĩkũnja Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũkũĩ Ngai witu Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakobo Ngai wa kanitha we watwendire ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe nigetha twakwĩhoka tũtikanore tiga tũgĩe na muoyo wa tene tene Ngai ũrĩa watũheire rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe atĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mĩrimũ yothe ĩkahonwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩa mohetwo makohorwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kĩrĩa tũtarĩ tũkagĩa munene wa Israeli we nĩwe ũtwendete na tũtingĩgĩkerũra tũtingĩrora mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho
Lord, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene wa Isiraeli. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrũĩte mbara citũ, ũrĩa ũtũiguĩrĩire tha, ũrĩa ũtũthambĩtie na thakame ya Jesu, ũrĩa ũtũrekeire mehia, ũrĩa ũtatũingatĩte twehere harĩ we mũnene wa Isiraeli. Tũiguĩrĩre tha, tũrekere mehia maitũ hawa, twagũthaitha ũtũrekere. Reke Mwathani ũtũiguĩre tha ubũri wothe ũrĩa andũ aku maroimbũra wa mehia. Tũrekere Ngai, tũrekere Jehova. Rekera mũthuri ũrahera, rekera mũtumia ũrahera, rekera mwanake ũrahera, rekera mũirĩtu ũrahera, rekera ciana citũ Baba tũkĩhera ithenya rĩao mũnene wa Isiraeli. Rekera kanitha tũkĩhera ithenya rĩaguo, rekera bũrũri tũkĩhera ithenya rĩaguo, rekera andũ aku Baba. Have mercy on us, Lord, and forgive us, Almighty Lord. Forget our sins, O Lord. Take our iniquities, all our trespasses away from us now. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũrotũrekera Ngai wakwa, na nĩgetha twaringaringa gwaku hawa, Mwathani ũtũcerere, ũikũrũke wĩke magegania, ũke wohorithia anake aitũ, wohorithie airĩtu aitũ, wohorithie athuri, wohorithie atumia, wohorithie ciana kũrĩ mĩgwate ya ngoma, kũrĩ mĩnyororo ya shaitani. Mwathani ũkombo wa njohi, ũkombo wa maũndũ mathĩ, ũkombo wa mĩhianano, ũkombo wa ndawa cia kũrebia, ũkombo wa ũmaraya. Ngai wa kĩrĩkanĩro, Mwathani twathaitha ũtũrekere mehia, na nĩgetha twahoera ciana citũ, endwa aitũ, bũrũri witũ, kanitha waku. Mwathani ũgaikũrũka, Jehova ũgacuka, ũgeka ũrĩa mũndũ atangĩka, ũgatema njĩra, tondũ we wĩ Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Baba, na mahinya ma ngoma matikainainia kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Forgive us, Almighty. Set us apart, O God. Align us with your will in the name of the Lord. We nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩwe mwene gĩtina gĩkĩ Ngai, na tũtiarĩtwo gĩtina-inĩ kĩa ndini, tũtiarĩtwo gĩtina-inĩ gĩa thĩ na mahinya ma mĩtugo yayo, no ithuĩ twĩ gĩtina-inĩ arĩ kĩo Kristo, ihiga rĩa koine. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we nĩwe mwene ithuĩ, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro, we nĩwe ũteithio, na we nĩwe hinya witũ Jehova. Nĩkĩo twagũkaĩra, nĩkĩo twakũrongoria, nĩkĩo twagũcũthĩrĩria na twagwĩtĩkia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Ngai na nĩ wagĩrĩire, nĩ wambararĩte Kristo, gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe Baba. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, Mwathani nĩwe twainamĩrĩra, na nĩwe twahoya ũtũigue, nĩwe twahoya ũtũcũthĩrĩrie, ũgĩtuone hawa, tondũ mwĩhoko witũ ndũrĩ mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Mwĩhoko witũ nĩwe, we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga, we mũtwenderi maũndũ mega, meciria marĩa ũtwĩciragia nĩ ma thayũ. Na Ngai witũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai witũ, mũhonokia witũ nĩ tũmũĩ. Aworogocwo, aworo tũiguĩra tha, na aworo tũcerera, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wapendwa, Ngai nĩ atwĩkĩire magegania maingĩ. Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie mweri wena, arũĩte na thũ citũ, arũgamĩtie hinya wothe na ũhoti wa gĩkuũ, mĩtino na mogwati. Ciana citũ gũkorwo ihingĩte cukuru na itigĩtie one more week nĩgetha mahingũre. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũmaheaga irio, ũrĩa ũmarĩithagia, nĩwe Ngai witũ. Bũrũri witũ ona mbura ĩrĩa tũramũkĩra, thayũ ũrĩa wĩkuo, Mwathani ũrĩa ararũgamia mahinya ma ndaimono. Ũcio kũkũ nĩguo gũkwa Ngai. Ndũgĩtware mbere ya Ngai na ngatho, wĩre Mwathani nĩ ndĩragũtambũra. We nĩwe Ngai wa hana, ũrĩa wacokire hau Shilo akiuga ndoka kuga nĩ wega, nĩ niĩ ndahoete mwana na nĩ ũhete Jehova. Ona ithuĩ twĩna itũmi ciothe cia kũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ na kwĩra Jehova, nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, nĩwe mũtũiguĩri tha, nĩwe mũtwenderi maũndũ mega, nĩwe mũtwĩciria meciria ma thayũ. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, athuri aya nĩwe marera nĩ wega, atumia aya Ngai mathiĩte thiritũ nawe na marakwĩra nĩ wega, anake na airĩtu tuoka kuga nĩ wega hawa, kuona we nĩwe ũtũrĩithĩtie, we nĩwe ũtũiguĩrĩire tha, na nĩwe ũtũkinyĩirie ũtugi waku Baba. Mũnene wa itoro gocwo, mũnene wa itoro tĩka, mũnene wa itoro mbarara. Githĩ tiwe ũkanĩtie gĩkuũ kuoya mĩoyo itũ? Githĩ tiwe Mwathani ũkanĩtie mĩtino, Mwathani gũtunanga na gũtũnũha? Githĩ tiwe Mwathani ũiguĩte mahoya maitũ Baba, ona mangĩ tũtihoete no no ũtũrathimĩte, tũrarĩa na
tukanyua tugethamba na tukehuba tukoimagara tugatiria na tukahunduka tugakora Kenya ciana citũ irio na thayo. Ngai wa family nĩ twagucokeria ngatho. Ngai wa ihiko niwe twacokeria ngatho. Ngai ũrĩa twĩciragia meciria ma thayo. We Ngai witũ nĩ tũkũĩ amũkĩra ũgooci amũkĩra gĩtĩo. Ngai wa Voice of God we ũtũgomithanagia gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũkaigua tũgĩgũthaitha ũkamũkĩria metana maitũ na makaya. We mũtwenderi maũndũ mega. We will cry to thee. We will listen from you, my God and my Father. We know you are our helper. Na niwe ũtũteithĩtie kinya haha tũkinyĩte. Ti guoko kwa mũndũ. It has taken the hand of Jehovah for this altar to be here, for these men and women to be here. My God and my Father, our health counts on you. Our families have counted on you. Our health is about you, Almighty. Our pain is on you, Jehovah. Kuna mapepo, kuna nguvu za giza, lakini Bwana umeziaibisha, umetuinua. My God, we celebrate, hallelujah, our God. Wendewe wagĩrĩire kũgocagwo, gũkumagio, gũtĩagwo, kwambaranagio, tondũ nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ maya Baba. Mĩaka 6 ya Voice of God nĩwe ũtũrehete, nĩwe ũtũrathimĩte. Tuonete athuri makĩhonoka, tukona atumia makĩhonoka, tukona anake na airĩtu makĩhonoka, tukona ciana citũ ikĩmenya kiugo kĩa Ngai mũnene wa Isiraeli. Ndũrĩ watũgomithania ibada-inĩ o yothe tũkainũka ũtarĩtie. Mwathani githĩ ndũrĩ baba witũ, Mwathani githĩ ndũrĩ mũrata witũ, githĩ Baba ndũtũtuĩte agai hamwe na Kristo amuoyo na ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Mwathani nĩ ũtwendete na nĩkĩo tũrakũhe ngatho, nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio. We nĩwe tuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe ũtwaranĩte na ithuĩ, na nĩwe ũtwĩrĩithĩirie kũndũ kwĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ thengio na nĩ wega. Thengio Jehova, nĩ magegania maku Ngai. Mwathani nĩ twakũhe ngatho, na we nĩwe twatambũra. Ngai wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩna thayũ, Ngai wa bũrũri ũyũ witũ wĩna thayũ, Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũnyitane tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo kanitha. Jehova, we wĩ Ngai, nowe tũngĩambararia, nowe tũngĩgoca, na ithuĩ tũtikarora ũrĩo kana ũmotho. Ithuĩ tũtitukanĩirwo. Ngai witũ wĩ kuo na wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo twakwĩra amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rĩa gũkũhe ngatho na gũgũkumia. Na Mwathani tũgĩcelebrate mĩaka 6 ya Voice of God mũnene wa Isiraeli. Ti ithuĩ nĩwe, na ndeto ĩno yothe nĩ yaku. Ngai witũ ndũkanogio nĩ ithuĩ. We nĩwe twĩhokete na tũkeĩhokera maũndũ maitũ mothe kinya rũciũ. Ũrogocwo Ngai Baba wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na kĩa ũthamaki. Ngatho citũ Baba tũtiragayana nawe, ciothe nĩ ciaku Ngai. Moko maku na igũrũ uge we nĩwe ũtũmĩte family kinya, ũtũmĩte njĩtĩkio, ũhonetie.
atũranaga hatĩka-inĩ ciothe akahonokania nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragerera Ngai witũ no ahote nĩ ndaimono irĩkũ icio irarũa nawe nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩ naguo ona nĩ ũkunderu ũrĩkũ nĩ guoya ũrĩkũ wĩ naguo there is God the almighty one of Israel the mighty man of war Ngai witũ marĩtwa make tũtingĩtiria mothe nĩwe wĩkaga ndũkĩhingũre kanua gaku ũtware maũndũ macio kwĩ Jehova atwĩraga hoyai nĩ mũkũheo rĩu rekei tũhoe tũheo nĩ Ngai ĩra mwathani mũtumia ũrĩa ũtarĩ wĩra nĩwe ũyũ mũtumia ũrĩa mũnyarare nĩwe ũyũ mũtumia ũrĩa mũrũaru nĩwe ũyũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũgarũraga situation mwathani nĩ ũkuaga thĩna witũ nĩ weheragia mĩnyamaro gĩconoko na gĩthiro mwathani ũgatũcenjanĩria na gũtũra rĩngĩ ũgatũcenjanĩria na rwĩmbo rũngĩ we nĩwe Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ũtũhatũraga hatĩka-inĩ mũnene wa Isiraeli athuri arĩa othe me mbere yaku Ngai na mabataro mao Ngai wakwa I pray with them in the name of the Lord we Ngai wa athuri we Jehova ũgarũraga mathĩna ũgarũraga kĩrũmena ũgarũraga ruo ũgacenjia mũtũrĩre wa mũndũ waku Ngai wa kĩrĩkanĩro cerera athuri rĩu thĩinĩ wa mabataro mao ihoya rĩrĩa mũthuri arahanda rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩigue mũthamaki wa Isiraeli you are the Lord of our sons and daughters my God I pray with the young people whatever prayer they are lifting to thee now my God and my Redeemer intervene and answer it oh God mwathani mahingĩrie Ngai arĩa marathoma mahotanĩre Jehova arĩa maracaria mawĩra every place they are dropping their CVs my God I pray oh God no one is ignoring this application in the name of the Lord that call is urgent they must reply and we refuse regret thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa kĩrĩkanĩro we Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ bless all the businessmen bless all the business ladies thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani rathima biashara rathima mawĩra mandũ aku our Father mũndũ wothe mwandĩke all the professionals I pray with them Almighty thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rathima wĩra wa moko mao marwetĩkĩrĩka Ngai wakwa gũtirĩ mũndũ ũreheria promotion ciao any pay increase it is happening in the name of the Lord every level of service ũrĩa ũrĩ manager they are performing thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa ũrĩ director they are performing in the name of the Lord ũrĩa ũrĩ hired oh God in any capacity I pray with them my Lord that they are finding favor with their bosses thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ they are finding favor with their portfolios thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũnene wa Isiraeli arĩa matarĩ wĩra we nĩwe ũheanaga mawĩra amwe nĩ athomu na Ngai wakwa matirĩ mawĩra I pray with them hingũra mĩrango hingũrĩra andũ aku mĩrango Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe ma-applyĩte makĩenda visa Ngai wa kĩrĩkanĩro reke visa ciao irekererio nĩ high commissioners nĩ embassies thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ any government document that we need my God let it be treated urgent in the name of the Lord any certificate any registration any message that we require my Father I pray let it come let it be hurried up thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ mũndũ ũrohwo mĩnyororo ĩyo nĩmĩtinie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ every chain is broken in the name of the Lord every captive is delivered in the name of the Lord receive your deliverance in the name of the Lord may that chain be broken the chain in the business the chain in marriage the chain in faith the chain in health we break it in the name of Jesus in the name of Jehovah God our sons are free our daughters are free our jobs are free our faith is free our relationships are free in the name of the Lord total deliverance in the mighty name of Jehovah God unlimited performance is our portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no limitation in our jobs no limitation in our health no limitation in our relationship no limitation in our faith miracles signs and wonders are backing us up thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehovah God we nĩwe Ngai witũ mũrũi bara wa kũgegania rĩu rũa na thũ citũ toria thũ citũ ciunange mĩnyororo mĩtĩ ya bara mwathani mĩario ya tũhũ
ciĩmĩirie ciothe irambarara nĩgetha ihoe na ithuĩ cihohe citorie citue cia tũhũ. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Mũnene wa ita tũrĩhĩre mathirĩ gũtirĩ mũndũ ũratahwo. In the name of Jehovah God, gũtirĩ kĩhiko kĩragũithio. In the name of Jehovah God, tũtirĩ na mathiko, tũtirĩ andũ tũrathiĩ kuona thibitarĩ. In the name of the Lord, we are healthy, we are blessed, we are anointed, we are in the Lord, we are more than conquerors. In the name of Jehovah God, our Father and our God. Wende we Ngai uria uiguaga mahoya maitũ Ngai, tutire na kũngĩ tũngĩtwara mahoya maitũ Ngai. Ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ na nĩ tũhũ mũtheri, no nĩ tũkũĩ Ngai witũ we nĩwe mwĩhoko hinya witũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ na ũteithio witũ awa. Turugame na iguru ithuothe tuge kwina hinya, tuoe moko maitũ na iguru, twire Mwathani we surrender to you, tondu hinya wothe wĩ thĩinĩ wa thakame ĩrĩa yatũhonokirie. Hinya wa gũtoria, hinya wa kĩrathimo, hinya wa gũteo mũtũrĩre mwega. Na nikio turorokanite nyumba-inĩ yaku, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ, andũ aku tũmorotereirie tiga ũrĩa weguũririe kũrĩ ithuĩ kĩambĩrĩria atĩ we nĩwe ira ũmũthĩ na tene na tene. Na rĩu tũgũkaĩre nawe nĩ ũgũtwamũkĩria, ũtuonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ithuĩ tũtoĩ. Rĩu nĩ twaringaringa mũrango, rĩu Mwathani twakũmatha na nĩwe twahoya. Ĩka ũrĩa wĩkaga, nĩ wĩhokekaga kiugo-inĩ gĩaku atĩ arĩa mahoyaga nĩ maheagwo, arĩa maringaringaga nĩ mahingũragĩrwo, na arĩa othe mamathaga nĩ monaga. Mwathani rĩu twakũhithia mothe, twetĩkia atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira, tondũ nĩwe wĩna ithuĩ Ngai mwega. Nĩkĩo twagũthaitha twĩtĩkĩtie na twakũhoya tũkiugaga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩkĩ tu appreciate Mwathani. Amen. God bless us. Amen. Let's appreciate our pastor Gĩikarathi. Thank you so much our worshipers. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na kanitha nyothe ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ tũgomanĩte. Ngai witũ nĩ egũtũcerera. Mwathani arogocwo. Tukageithia ũcio ũngĩ ũmwe ndakĩra nĩ gũkuona, na karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Our online viewers, muigue mwĩ karibu sana, tukĩrũmanĩrĩra na inyuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ
tuko tugitongorio ni ciana citu ni tukoretwo na DVBS ya thiko ithatu na kwoguo ciana citu muthe nio megũkorwo magitutongoria na nituthomete nao thiko icio ithatu tugathoma uhoro wa mehia kuria mehia moimire na mehia niki na moimirira ma mehia ni mariku na uria tungihota kurana na mehia uguo niguo turamathomithia twitarimu na Ngai witũ aro mũrathima mũno aciari ni tondu wa kurekereria ciana cianyu cigoka turari ciana 145 nio turarikiriirie nao na tumucokerie ngatho ni tondu wa gutuhe nginya irio cia kuria turatwikite overwhelmed ni irio no ni turacokeria mwathani ngatho tondu ciana citu ni irahunire uria tureriragiria Ngai witũ aro mũrathima na mwike wega ni tondu wa kwihokeka kwanyu thina bena kore ciana thiini wa nyumba-ini ya Ngai na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka kumaruta kiugo kĩa Ngai uguo akahinda gaka ũguo nĩ ngwenda gwĩta teacher Samuel nĩ ũbati gũkuhĩrĩria haha ũguo nĩgetha tũtongorie rekei tu appreciate our teenager teacher karibu sana teacher Samuel na nĩgetha tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu asanti sana nĩ tondũ arimũ aitũ kwĩrutanĩria gũtigaga mawĩra manyu na mũka make sure ciana citũ nĩ irathoma. God bless you teacher. Amen. Karibu sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So I want to take this opportunity to ask you to tell your neighbor or to ask him or her 2 questions. Number 1, are you happy to be here or you are here to be happy? And number 2, are you blessed to be here or you are here to be blessed? So sijui venye mekwambia, but we want to thank God that to all of us we are blessed to be here, isn't it? So for the first time visitors, Jetago Teacher Samuel, by the grace of God, and I want to thank God because of our senior pastor and Pastor Leah, our senior pastor Kenyanjui and Pastor Leah, for giving us an opportunity during the DVBS. We had an amazing time by the grace of God. Tulikuwa na watoto zaidi ya 100 and plus. Let us appreciate them. We had an amazing time in the presence of God. Na nituonete Ngai ageka wega through ciana icio because children are gift from God. Praise God. Also we had an amazing topic concerning sin, a very powerful message. Megi uhoro wa mehia na kuria mehia maumire na consequences cia mehia. But also allow me to ask because I belong to the teenager class. We had a challenge by the turn up of the boy child. The turnout was so raw. Sijui kwa nini amukuachilia vijana wenyu kwa DVBS. I don't know why. Because we had so many visitors who do not belong to this assembly. They were visitors from other churches and they were so much blessed. Praise God. So it's a challenge to us parents to organize to a DVBS or a boy talk. Kindly release your boys to be in the presence of God. Are we together up to there? Tuwarelease kabisa wakuje katika nyumba ya Bwana, wakuje waran mambo za Mungu, and they will be blessed. As the church is growing, all of us want to be blessed also with our children. Praise God. So the other thing is that yenye tumewafunza, it is a responsibility for you parents, and also myself included, that to nurture what we have learned with them. Tuwanacha kabisa chenye tumesoma. At least God atusaidie, let us nurture what they have learned. Are we together up to there? Reason being, I was going through the book of Joshua, chapter number 14 and verse number 15. And I learned a very interesting story concerning 2 servants of God. And that was Joshua and Caleb. Sitaki kuwarudisha nyuma sana, but we know the whole story. Joshua and Caleb, they had a different spirit when they were being told to go to another city to explore that country. Wakakuja na report ambayo it was so different. But I want us to focus in Joshua chapter 14 and verse number 15, where Caleb is reminding Joshua of a promise they had with Moses. And he's telling Joshua,
because now I'm 85 years old, I need that blessing that we talk with Moses. But that is not where my point lies. Caleb had a daughter at that moment. Alikuwa anataka msichana wake aoreke. And now he went and told Joshua, my daughter is of age and she wants to get married. But I have a challenge. Who will marry my daughter? Because the mountain that I have threshed, it must be equal to the person who will marry my daughter. As a parent, the children that we are raising, by future, there will be somebody's wife and somebody's husband. But it is your responsibility that ile foundation ya utawareze wajue Mungu na waenda katika njia za Mungu, itawafanya wakuwe watoto wazuri. Sababu ni gani? All of us, we have a prayer that watoto wetu wakigrow wataolewa na watoto wazuri, isn't it? But what do you think our watoto wazuri wanalelewa na wakina nani? Praise God. Your daughter anakuona you are the first man, hajawahi lelewa na another man. So whatever you are portraying to that wife of yours is whatever your child is getting. Na ndio inamfanya Caleb ahuzunike sana, aseme akisijui nani, because the person who shall take my daughter lazima akuwe tu amelipa gharama ya kujuana na Mungu. So you are there, what are you doing towards raising your children? Because all of us, we have a desire that our children be married by good people. But where would that people come from? Praise God. I know it's a very tough question, but I would ask, nowe debe mwiretu waku ahikio ni modo tawe. Hello? Nowe debe mwiretu waku ahikio ni modo tawe. At this moment, would you love your daughter to be married a person like you? Because Caleb augaga terere ni mwiretu wako mano ahikio ni modo tandi. In verse 15, Joshua comes, and somebody who was a young person called Othniel came. And Caleb was so happy. Caleb wagekena ateneona mwanake werutaneirie na mwanake wetugatete Ngai akemunegera muiretu wake. So parents, the children that we are raising, it will come a time that we want to be getting married. But the only person that have looked in life, it is you and I. So there is a lot of work to be done. And especially in this time that we learned about sin. Mehia matire idhero. Mehia netuoni yona mekire the first family. After kweheria Ngai, they were so ashamed. Ona Ngai goka kumaserera. Okire tu akimaga akimwera no kai guthiri atia. Because of their shameful makira Ngai netulire itunda rire tagereire. Mehia matomaga nginya mundu aramono gutungata. Even for those who are watching us through online, maybe unawatigira ukaa kanitha we are there at your comfort, unakaa tu hapa kwa kiti unatuangalia. Maybe you used to come to church, but sin came ikakuheld back, ukabackslide, bado uko nyumbani, bado tunatuangalia. Mehia matomaga nginya mundu backslide goka nyumba-ini ya Ngai. Na whoever backslide na mwana waku ni weroragira ma ati ni muthiete wega njira ya witikio, you are spoiling a generation. Praise God. Okay, it's a tough message, but it's a very timely message that we put a right foundation for our children. Because as we release them to take over from the nations and also from the country, let us raise them with a godly foundation. A foundation that comes from God. Even our young people, I want to thank our senior pastor who have embraced our young people. They are here, they are in media, they are in praise team, and our embrace kabisa. So embrace your children. When they come to you, embrace them. Because they're outside, ni kumoto sana. If you don't embrace them in the house of the Lord, aki uko nje si kuzuri. Si ndio? Si nyinyi mnajionea mpaka kwa social media. Uko nje si kuzuri, isn't it? They are outside. It is not bad. Mwana wako ni yeke kwe here, but embrace them with love. Ona yo kiumhana yo kuheraga ni wehirie Ngai. You are not special. May he now masokandereria that we go back, and also God will be able to raise them from one glory to another. Praise God. Are we together up to there? So may the Lord help us to live in the ways of the Lord, and also to teach them
to have faith in God. Because other things, time ni okoro we na ya gwetha besa. But let me tell you, when they are of age, is your best way time your wamageire, it will become so meaningful to them. But having that cloud foundation, it will help them. Praise God. So the other thing also for my brothers and my young people there, our prayer is this: do not isolate yourself there. Serve in the house of the Lord. Because we were seeing the consequences of sin. You just want to isolate yourself. After the church, you just want to go and live. You don't want to be known. You don't want to activate your gift. But as church, we are giving you an opportunity. You can go to each and every department just to serve God. And that is why you will grow. You will mature in those groups by the grace of God. So do not isolate yourself because of something that happened or you found yourself in a messy thing. Arise because the glory of God has come. Praise God. But by the grace of God, I just wanted us to deliver that message because we had an amazing time with our children. So at this particular moment, I want us to appreciate our angel class as they are coming to participate. Like I told me, appreciate Theo in the house of God. Our devote sana, even the rainy season, they were here for the 3 days despite the rain, and we want to thank God because also for the children, for the parents, also for the guardians, that they came to help us. So let us appreciate them also. So karibuni sana. Good. Karibuni sana watoto with our teachers. Teacher Tracy to take over from this. Praise God, church. So we have a verse and a song to present. Are we ready for the memory verse? Romans chapter 6. Romans chapter 6 verse 83. It says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Thank you. Praise God. Yeah, we also have a song. So we remember the song? Yes. We are going to sing it loud to our parents, yeah? Yes. Okay. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. for my pardon
or the teenagers? Yes, the teenagers there at the back. Teacher Shadrach, help us to bring the teenagers here. I can see there are so many. Watakuja hapa kwa first stage by the grace of God. Yes, karibu. Let's appreciate them, church. Yes, these are wonderful people. And as a church, we want to embrace them with love because they are wonderful people. So let's continue appreciating them. Yes.
kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. Uje kwake Yesu akuokoe umuone Mungu. Amen. Tuwapigie makofi. Amen. Bwana asifiwe. Si tumefurahia kuona watoto wetu waliweza kuingia for DVBS na walimu wakajitolea, and the parents, as the teacher ameweza kusema, tunataka kusema asante tena for your giving. Last Sunday mulitupatia chakula na pia muliweza kutuma watoto wenu na the 200 shillings fee, na ili tuweze kufanya the DVBS possible. Mungu awabariki sana na Mungu awape baraka. Nanyi watoto, si mulisoma na sasa si mutaenda kufanya mema na hamutafanya dhambi. The teens, si pia mulisoma, and now you are great men and women, na Mungu atawasaidia. And so we pray that one day we will see all these children wakiwa wamefika kiwango cha baraka. And I was saying that in the morning, in the first service, ya kwamba mimi mama yangu alifanya kazi kubwa. Mami witu tondu ndereirwo mashamba-ini kundu twarithagia mburi na ng'ombe. O Sunday no muhaka tungiatwarire mburi icio cikarie na ng'ombe. Na baba witu, he was a no nonsense father since he was a former military, na nĩ arehete military muciĩ. Leo no kinya kũngĩcingiarĩithirio, but my mother nĩ ũndũ ũrĩa endete Ngai, akamenya Ngai wake amenyekagira ciana-inĩ. Tondũ thutha ũcio my mom ahurũkire 25 years ago as I speak with us today. Nĩ amenyaga atĩ mĩaka 25 kĩrĩa akakorwo ahandĩte nĩkĩo gĩgatũria mũriũ. Rĩu ũrĩa mami ekaga, okagĩra rũcinĩ ng'ombe na mbũri ciahingũragĩrwo thaa 3, nayo Sunday school yambagia 8:30, nigetha athie akarĩithie, ithuĩ agatũharĩria tene tũgathiĩ Sunday school, nigetha thaa 4 ĩgĩkinya na nuthu ũguo tume Sunday school tũke tũteng'erete, nigetha tũmũrute rũru nake athiĩ kanitha. She paid that particular price nigetha ciana ciake imenyane na Ngai, na nigetha ũmũthĩ ona atarĩ ho 25 years away, niĩ nĩ ngakorwo ndĩ ithe wa ciana na ngorwo ngĩhota kũmonia njĩra ya Ngai. Praise God. Rĩu wewe mũciari-rĩ, nĩ atĩ ũreka nigetha mwana waku 25 years later agakorwo nake na ciana na nĩ agacionagia nyũmba ya Ngai ũngĩhũthĩra my classic case. Ũguo-rĩ, aciari to haha tũthiĩ na mbere kũrera ciana citũ na njĩra ĩrĩa njega, mũthenya ũmwe nĩ magatũririkanaga mena mũtũrĩre mwega. Amen. Ũguo mwana waku to kũmũgũrĩra thwiti na kũmũtiga na mũirĩtu na kũmũne thimũ yaku kwanja wĩ mũciĩ tondũ ũrenda manegene ũkamũne thimũ. Rĩu andũ moete mĩcinga makane ciana cigathiĩ na bedroom nayo. Rĩu megũcoka meigĩrĩre haha me click maita matatũ, tondũ kĩrĩa arona hau thimũ-inĩ nĩkĩo aratuĩka, na thimũ nĩ yaku, data nĩ yaku, nĩ gwaku na nĩ waku. Rĩu finally ũgacoka ũkoragwo na mwana ũkoiga ciana cia thikũ ici, ti thikũ ici, nĩ thimũ yaku. Thimũ yaku nĩyo ya thikũ ici, ĩkaingĩria thikũ ici mũtũrĩre-inĩ wake, na kinya we ndũrĩ na thikũ irĩkũ. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ ũmwĩre rera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ona akũra ndakoimayo. Praise the name of the Lord. Na Ngai atũrathime na atuĩke wega. Kwa hivyo nitauliza pia kabla sijasahau, our teachers, thank you so much nĩ ũndũ wa kũrũgamia mawĩra manyu. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ hũria biashara, mũkarũgamia mawĩra, mũgoka gũkũ for 3 days from Wednesday, Thursday and Friday, na mũgakorwo na ihinda inene kinya gũthondeka materials, kinya kũĩkithia ciana igerio, kũmaserve, kũmathondeka nigetha makinyanĩre. May the Lord God bless you. Na tondũ tũtimũrĩhaga mũtirĩ thĩinĩ wa payroll ya Voice of God, Ngai mwĩ payroll-inĩ yake, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai mũgakora account-inĩ yanyu ĩtarĩ na deposit. Ngai nĩ arĩ depositaga mĩcara yanyu
na kirathimo kĩanyu gĩgũtũra kĩheanagwo nĩ Ngai. Amen. Ũguo arimũ othe Ngai amũrathime. Rekei tu appreciate our teachers. Thank you so much. Ngihoya nĩ ngwenda kũhoya hamwe na aciari arĩa marokaga makarugĩra ciana ici, tondũ gũtirĩ mwana ũrathire kitchen kwĩrugĩra, gũtirĩ mwarimũ ũrathire kũruga, but there were volunteers who went to the kitchen and you made sure that the children the food is made. Na amwe tũramatũmaga gũkũ magathiĩ nduka-inĩ kũgĩra indo icio. No ndĩmũrie mũke haha mũciari wothe ũrarĩ thĩinĩ wa kũruga kana go serve, you showed up by any chance to come and encourage us as we run this program. Nĩngũmũria mũke haha nĩgetha ndĩmũhoere kĩrathimo in the name of Jesus. Aciari arĩa othe mararĩ gũkũ kana youth, mũndũ wothe ũrokĩte nĩgetha ciana ici cifanikierwo, rekei tũma appreciate magĩũka. Thank you so much for your commitment to come nigetha mutuige kirathimo kuri ciana ici. Mwathani amurathime muno, amwike wega. Tungiratigagirwo indo icio no twandikire mundu ni undu wa guthambia dishes kana kuruga, but all of you muratwehereria cost ya catering because you committed yourself and you made the best food. Because I was eating with the children, I ate all my lunch from here. It was the best. These are excellent cooks. Na ikoro hari mundu wa wina ngoro ya catering amukira roho cio na kirathimo kiu no karugagira maundu manene muno uhetwo service icio ni Ngai. Amen. Ngai amurathime aciari itu ona ni undu wa kwiheana na guka. Na ari othe twaheanire indo citu muthenya wa Sunday tugi pledge ugicoka ugituma indo ciaku. May the Lord bless you. Na agikorwo iyo ugukite nacio clear umuthi, there is still so much that we also want to do with the kids. Ona cio no ukurehe tondu ni waheanite. May the Lord bless you. Na Ngai amwike wega. Rekei to appreciate Pastor Leah who was running the whole program. She is usually our senior administrator. She is the face behind what we do here at Voice of God. Na ni arerutagira muno na njira nene. Kuri ri mwarandigaga nyumba 5 am nigetha make sure maundu maria mothe marabatara ku deliver guku shoppings na maundu maria mangi they are on time. Na arari shukuru, you know she is a student in the university na ni marekaga igerio ciao mararikagia this week. Na maundu mau mothe kumanyitithania na ni ndimwiraga angigwa ndingihota kuriha. Riu ta muciari urarihira mwana cukuru no amenya mundu ni akiroraga performance. So I usually challenge Pastor Leah that regardless ya maundu maria maingi twinamo riu niki gugi perform cukuru na aria muthomete ni mui unginyita F thini wa university you will never graduate, isn't it? Ungihithio nyite F no kinyo cokere course iyo na course iyi goro ni ukoraga course imwe uramiriha 40 tondu rihagia per hour. Riu ugwite course imwe ya 3 credit hours ni ugicokera ihinda iraihu muno, but she performs. She has done very well. Lekei to more appreciate. So thank you so much Pastor Leah for being there for us. May the Lord continue blessing you. Na no gukuria urugame tuhoere ciana ici na aciari. Kwa hivyo nitawauliza tuende kwa magoti yetu. Huwa tunapiga magoti kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na Mungu wetu anafaa heshima yote. Na jurie aciari aria mungihota guturia maru ninyo muguturia akondo ngihota ni wina ni unyitite kana wina thina wa maru tondu mirimu ne yokire ndukagie na thina Ngai ni akuigwa ihoya ritu. Amen. Na ithuĩ kanitha tuoe moko maitu na iguru twarie kirathimo iguru ria ciana citu ona arimu na aciari tukimahoera kirathimo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho. Thengio ni undu wa ciana citu. Thengio Ngai ni gutuma morire nyumba-ini yaku na ni ngugutia muno wawa ni undu wa aciari a ciana ici aria Mwathani mamonetie njira ria yama nyumba-ini yaku Ngai na makura ndahoya matikana miume. Mwathani rathima ciana citu kiugo giothe kirokire kigwetiri-ini uria munoru ngoro-ini ciao nigetha Mwathani maciare maita 36 igana kwa igana na mature ona mahunjagiria angi in their generation. Mwathani thengio ni undu wa aciari aitu
aria maratigite maundu mao magoka nigetha marugire ciana ici mwathani marathime o muciari hoya riria nario Ngai uri igue Jehova no coke umurathimire ciana ciake muthenya omwe Ngai akamenya ni atungatire ciene na nikio aratungatwo ni Ngai naguo kanitha wi wothe mwathani andu aku ni marutire mbia nigetha to fund to finance ihinda riri ria DVBS rathima o mundu na kigongona-ini kia Voice of God utume mioyo ino igatura iririkanagia ati ni kwari na kanitha witagwo Voice of God kuria marereirwo na makimenya Ngai mwathani thank you ni ndungata yaku Pastor Lea uria mwathani tukoretwo tukiruta wira uyu nake twina kioneki ati hindi imwe ni tukarugama mbere yaku na ni tukonania mioyo iria mwathani watwihokeire kireithie ruru ruru Ngai kinya tukoimira thiini wa ritwa ria Jesu arimu aitu nao marathime aria maratigite kinya mawira mao wega waku maigane mwathani umathiagire ukamarathimira na matikanerire gutungata ciana mwathani twagucokeria ngatho na ni twakwira ni thengio ni ihinda ria DVBS ona ni ihinda riri ciana cia turathima ciikigongona-ini giaku magicoka irathi-ini ciao uroke matungata bariki hawa watoto wetu Bwana neema iwatoshe Mungu na neno walilolisoma likaongoze maisha yao na siku moja Bwana wakawe walimu hata kwa watoto wengine katika jina la Yesu bariki hawa watoto waelekeapo madarasani na walimu wao neema yako ikawatoshe na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini amen amen Mungu awabariki sana na neema ya Kristo iwatoshe nyote in Jesus name Boop. Amen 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 Pastor Lea karibu these kids are beautiful thank you so much God bless you God bless you God bless you God bless you mtahagi wote all right thank you so much this one is so cute thank you rekei tuma appreciate magithii irathi-ini God bless you God bless you thank you so much again and again parents ni undu wa gutuhe ciana cianyu na muthi na mbere na gucirehe thiini wa nyumba-ini ya Ngai to holiday tu ni tuharagiriria lessons ni undu wao koguo mwarimu ndokaga na kiria areciria tukoragwo tukilid on one page koguo toria cukuru matwaraga outlines yoria mareka they have to bring all those things in the office kagicithie through nigetha ngamenya is this doctrine okay koguo ni turamathomithia kiugo kia Ngai uria kiagiriire na ni turakima-train nigetha tuhote kuruta wira uyu wa Ngai turi ithuothe mwathani arogocwo riu aciari tondu muriaga na mwina thayu na muri arathime rekei ndimurie inyuothe atiri ni ciana citu ni ithiaga cukuru itucokanirie itichare aroria atiriri ciana ni cianyu ithiaga cukuru riria mwana waku urenda guthi kumenya uhoro wake ri wikaga atia uthiaga ku uthiaga hatu na Madam Joyce no atwire uthiaga ku uthiaga office ithe tiguo no uthio guthaguthite kirathi woingire ithe ndukuro uthie na mwana waku uthie biu ithe tiguo riu ona ithu aciari ni tukwenda kumwihoya muno wenda kumenya uhoro wa kana gaku Pastor Lea office ino ihaha uguo uka wone Pastor Lea na nigetha tutaithanie no ndukageragia guthie kirathi kwariria mwarimu kana gwita mwana waku riria mwarimu arathomithia taiguithaniria hau riria mwarimu areka atia arathomithia ndukanagerie guthi ko interrupt mwana waku ndukamutwarire mwana kirathi akorwo ni mwana utangi hota kwĩikaria reke tu ikare nake wi muciari nginya miaka yake ikinye ya guthie Sunday school twaiguithaniria hau tutiukaga leisha kanitha ile tiguo tutimarehaga guthaka kugo tumarutaga kiugo kia Ngai na kugo ni no ndimwihoe muno ndinyihitie muno aciari mwitikire ona wenda kwariria mwarimu please ndukamwaririe mbere ya mwana ndukamuvictimize nigetha nake ndagakiage kuremwo ni guthomithia twana twitu kugo ni ngumwihoya muno na gitio ni gukoretwo na another challenge ugakora mwana waku tugayanagia irathi citu maita mana 4 to 6 7 to 9 10 to 12 13 na neo teenagers ugakora hi mwana waku kirathi kiria riri tikia miaka yake tutiroraga miaka hwai ona tugayanite irathi citu guo ri ni ukoraga mwana ungi ni slow
kuri miakere ya kirathi-ini kiria ri tutikwenda gugi victimize mwana to twamekithia igerio ndarakimenya ri tukamucokia hari oguo nigetha tumutwarithie wega we muciari ukaga ukoria gitumi gya korwe kirathi kiu itiguo na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ kũrĩ ũrĩ mchungaji twariganĩrwo nĩ tũkwendaga gũ-commission kĩrathi gĩa 7 to 9 tũrakoretwo na challenge ya kwaga one of the class na nĩ tũrakĩheirwo ha gwaka a temporary class ya 7 to 9 years na marikoragwo kuri ogwo ja parking ona gwituika brand iratwikire kaundu not this week coming week from Monday nituguthondeka kirathi kiu wega we want to commission that class today no nitukumenya uria tugwika 7 to 9 marikoragwo ja nigetha tondu tukiri na arimu enough mahote guthomithia ciana citu riu ni ndaima gwe ciana ni rocio ngipassaria na ima gwe ciana leo nĩ twacoka kanitha-inĩ wĩtagwo adult church mwathani arogocwo he ũcio ngehe babu rĩu tũka kanitha wa adult rĩu nĩ tũharĩrĩke tũigue kiugo kĩa Ngai mau nĩ kũharĩrĩka kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrũngĩrĩru na nĩkĩo kĩa ma harĩria ngoro yaku nĩgetha ũigue mwathani ũrĩa gũtwarĩria kugerera kũrĩ ndungata yake rĩu ndĩmũria na gĩtĩo ithuothe tũrũgame nĩgetha tu welcome ndungata ya Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũrathima karibu sana mchungaji nigetha twarĩrie uria mwathani akuharĩrĩirie rekei tũhoe muthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wewe Ngai na nĩ ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga na wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nigetha tũigue kiugo gĩaku mwathani ndambararia ndungata yaku na kũrĩ we na ndahoya mwathani ũmũrathime na ũmũhũthĩre akĩaria ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho mũtheru wa Ngai mwĩtongorerie na nigetha the boldness ĩrĩa ĩkoragwo na ndungata ciaku ikĩaria kiugo gĩaku mwathani ĩyo nĩyo ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu mũrathime no mũhũthĩre na ithuĩ mwathani ndagũthaitha ũharĩrie maroho maitũ mwathani nigetha kiugo kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrathime na ũtwarĩrie nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twagweterera mwathani karibu mchungaji. Okay, to appreciate Pastor Leah. Amen. Thank you so much. Ngai akũrathimage na akaiguaga ihoya rĩakwa nigetha akũnjigĩre anjigĩre we na akũige nĩ ũndũ wa kanitha wake na to appreciate even the worshipers aria matũtongoragia thĩinĩ wa worship na Ngai amũrathime ithuothe nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ya Ngai arĩa othe twĩna inyuĩ thĩinĩ wa online thĩinĩ wa Facebook. God bless you so much na arĩa twĩna inyuĩ thĩinĩ wa YouTube, may the Lord God bless you. Na torĩa Ngai aratwarĩria twĩ gũkũ ona inyuĩ amwarĩrie kũrĩa mũrĩ tondũ gũtirĩ na difference. Ngai ũrĩa wĩna inyuĩ gũkũ na tũranyuĩra gĩthima kĩmwe tũihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Nĩngwenda kũmũgeithia kanitha na ngeithi cia wendo wa mwathani. Shalom, praise the name of the Lord. Nĩndĩragoca Ngai ndĩ mbere yanyu nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gĩohonokio na ngera mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na rĩrĩa yothe ndamuona nĩmenyaga ndĩ wĩra tondũ mũrĩithi ũtarĩ na ng'ondu kana mũtongoria ũtarĩ na arĩa mamũrũmĩrĩire kana mũciari ũtarĩ na ciana ũhoro ũcio nĩ mũtukanu. Rĩu ndamuona nĩmenyaga ndĩ mũrĩithi na mũrĩithi ũyũ ena ũtungata ũrĩa Ngai arenda tũtungate. Ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukoretwo tukĩthiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wa gũkorwo tukĩruta wĩra tũgĩka kaũndũ message mwathani atwĩrire do something. Tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ wetagwo mũthuri ũmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke warĩ Mũroma mũtongoria wa thigari etagwo centurion atongoragia thigari 100 na mũndũ ũyũ tũkĩrwo nĩ maandĩko atĩ kũrĩ ũndũ ekĩte watũmire agĩe na ũkũrani na thigari iria ingĩ na kinya eta Jesu korwo ekuo mũthenya wa ũmũthĩ ta gũkũ ũguo thĩ gwĩciria twamwĩta archbishop kana tũmwĩte a pioneer kana mũndũ mũnene mũndũ wĩna gĩtĩ kĩnene kĩa maono marĩa aratungata. Rĩrĩa Jesu etirwo akiuga nĩ egũthiĩ tondũ mũndũ ũyũ harĩ ũndũ ekĩte. He was a man wekĩte maũndũ. Tukiona maũndũ marĩa mũndũ ũyũ wekĩte
Undu wa mbere ni ahutĩtie mĩoyo ya andũ tondũ mbia-inĩ ciake na mũtongorerie na mĩtaratara-inĩ yake ni ahotete gwakĩra andũ kanitha. Niwe wakĩte hekaru agacoka agakorwo ni endete andũ. Andũ acio mathi kwĩ Jesũ moigire mũndũ ũyũ ni endete andũ na ni atwakĩire hekaru. Ũguo mũndũ ũcio arĩ involved mĩtũrĩre-inĩ ya andũ magĩũka kwĩ Jesũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuonire ni atĩ mũndũ ũyũ arĩ na wĩtĩkio na Jesũ. Nikio atũmanire akiuga Jesũ ni athiĩ orio oke ahonie ndungata yakwa ni ndamwĩhoya. Agĩtũma andũ mangĩhota gũthaitha Jesũ, church elders. Ni arĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Ũndũ wa gatatũ tukiuga atĩ wĩtĩkio ni ũrutaga wĩra. Faith works. Wĩtĩkio Jesũ oigire atĩ mũngĩgakorwo mwĩna wĩtĩkio ni mũgatha kĩrĩma kĩehere na nĩ gĩkehera. Tũgĩthoma maũndũ macio. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Mwathani arathiĩ na mbere gũtũruta na gũtũtarĩria ũrĩa ũngĩhota gwĩthima umenye kana kwĩ wĩra ũraruta kana ndũraruta wĩra. Ũngĩmenya atĩa kana kinya wĩ mũhonoki na kana nĩ ũtungataga Ngai kana ndũtungataga. Ũngĩturwo nĩ handũ wathiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ magũthimaga magakwĩra wĩna thĩna ũyũ. Ũngĩmenya atĩa kĩroho-inĩ kana wĩna thĩna kana ndũrĩ na thĩna. Can you subject yourself to some analysis nigetha uhote kuga atiriri I feel like I am this or that. Ũngĩthima naki nigetha gĩthimi gĩa kũmenya kana kũrĩ ũndũ ũtũroiga do something rĩ, ũgaikara oro hau ũguo rĩ, na ũkainũka ningĩ ũgoka kanitha rĩngĩ rĩ, kana ũkaruta mbeca ciaku kana ũkaina rwĩmbo rĩ. How can you know kana wĩ sawa kwa Ngai? Ũngĩmenya atĩa kana wĩna ũgima mwega kĩroho-inĩ? How would you know whether you are even a believer? Ũngĩmenya atĩa? De muthenya wa Wednesday nĩ twarĩ na mũtũngano nĩ ndongoragia region ĩno atungatĩri, na tũrarĩ na health Wednesday na atungatĩri othe nĩ tũramathimaga ndĩ ũmwe wao. Rĩu twakora nurse tũrarĩ na different levels. Twakora nurse rĩ aramba njĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ gũgũthima pressure. Ndĩragĩkĩrwo nyamũ ĩyo ĩkũnjaga mũndũ ĩkamũhinya ĩgagĩthoma pressure. Ndĩracoka ndĩrarathwo na kanyamũ keho mararatha mũndũ nako haha nigetha mathime thakame. Maracoka maranjĩra nginye kanyamũ karĩa gathimaga weight, na ndĩrĩ o mũritũ tondũ ndĩrarĩ na kilo 68. Mwatheka nĩ ũritũ kana nĩ kũhũtha? Wednesday ndathomaga kilo 68 na gĩthimo indo icio ciothe. Rĩu ngĩcoka ngĩũria nasi atĩrĩrĩ ndĩ sawa kana hana atĩa? Akĩnjĩra BMI yakwa na akĩnjĩra ũhoro wa thakame na akĩnjĩra ũhoro wa pressure, maũndũ maingĩ. Agĩcoka akĩnjĩra ũngĩenda kũ maintain kumana na analysis ĩno ũbatiĩ gũikara thĩinĩ wa kĩroho rĩ. Nĩ kũrĩ nurse tocio ngĩthiĩ agũthime nigetha akwĩre maũndũ ma kĩroho. Ĩni rĩu akĩrĩ thibitarĩ tũraingĩra, ta rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩra ingĩra thibitarĩ rĩu tũgũthime rĩu kĩroho tumenye kana kũrĩ ũndũ ũreka kana kũrĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ũgĩka nigetha ũgĩtuĩke wega. Tondũ ndagĩtarĩ cia tũthima githĩ ti ũgĩthondekwo kana ũkĩmenyerere makĩtwa advice ũrĩa tũngĩikara wega. Namo maandĩko ma Ngai rĩrĩa moka makuo nĩ ũrĩa ũhana response ĩrĩa yetagĩrĩrwo nĩ ĩyo. Waigua no warĩrĩria ũhoro wa mehia wĩ thĩinĩ wamo, ũgwetagĩrwo nigetha wambĩrĩrie gũcenjia, wambĩrĩrie kũgarũrũka. Ti ũikio kwa ngoma, ti gũkondemwo kondemagwo, nĩ kũmenyithio atĩ nĩ kũramenyeka na we nĩ ũĩ. Rĩu ũkĩgarũrũke nigetha ũkĩone Ngai. Praise the name of the Lord. Ũguo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai no tũhote gwĩthima. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa work in progress. Ithuĩ tuigire do something, work. Now, how can you be work in progress? Ũngĩmenya atĩa kĩwĩra-inĩ wĩkũ na ũrathiĩ atĩa, ũratwarana atĩa na Mwathani? Thiĩ na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 5 mũhari wa 22 na mũhari wa 23. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
no maciaro ma roho nĩ maya: nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtana, wĩhokeku. Na verse 23 gatwĩra ũhoreri na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ, nĩyo ĩtagwo self control. Maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekagwo. Now, mũtĩ wothe wa matunda kana mũmera wothe ũrĩa tũhandaga tũmenyaga nĩ wakũra nĩ ũndũ wa matunda. Itunda rĩrĩa ũtuaga hau nĩrĩo rĩkuonagia kana mũtĩ ũcio nĩ wa matunda marĩkũ na kana nĩ wothĩ gũkorwo wĩ hau. Mũmera ũrĩa tũhandaga tũmenyaga bata waguo nĩ ũndũ wa maciaro. Akorwo nĩ mbembe wahanda kana nĩ waru, ũmenyaga bata waguo nĩ maciaro. Na ithuĩ rĩrĩa twahonokire nĩ twamũkĩrire roho wa Ngai. Roho Mũtheru, mũndũ wothe mũhonoku akoragwo na roho wa Ngai. Every believer, gũtirĩ mũndũ ũngĩhonoka atarĩ na roho wa Ngai. Na rĩrĩa twaheirwo roho wa Ngai rĩ, maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians matwĩraga atĩ the Holy Spirit, one, he is a seal. Seal nĩ rĩrĩ, gũkũ nĩ kũrĩ mũhũri wa voice of God. Marũa marĩa mothe nyandĩkaga ona kana mena letterhead nĩ njokaga ngamahũra mũhũri wa ku authenticate kana wa kuga document ĩyo nĩ ya gũkũ. Atĩ ingĩkwandĩkĩra marũa tondũ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra nĩ ũndũ wa bursary nĩ tũrenda ũtũsainĩre form ya bursary application, na nĩ ngoragwo provideirwo nĩ thirikari a section for the stamp. Stamp yugaga atĩrĩrĩ, I have sealed, atĩ recommendation hiyo na signature hiyo hau ni ya gũkũ, ni ya kwa voice of God. Marũa mothe marĩa matũmagwo ona moimĩte Rũraya makoragwo na stamp ya Rũraya, nigetha mangĩũka gũkũ mage mwene macokagio kũrĩa back to the sender. No kinya sender's address korwo ciĩ hau. Now, Roho Mũtheru maandĩko moigaga he is a seal. Seal nĩ kuga kĩndũ kĩu rĩ nĩ kĩa mwene. Mũndũ wothe mũhonoku wamũkagĩra roho wa Ngai ũgacirwo, kuonania atĩrĩrĩ, you belong to God. You are God's property. You are a son, you are a daughter of the kingdom. Roho Mũtheru wahonoka akoragwo a seal. Rĩrĩa Jesu agacoka, all of us who are saved, that is the mark. Niwe gatũma tũingĩre igũrũ. Ũndũ wa kerĩ twĩragwo wa Roho Mũtheru nĩ atĩ the Holy Spirit is a deposit. Deposit rĩ nĩ rĩrĩa ũthiaga kũgũra kĩndũ ũkamba ũgatiga wakĩoha na mbia na. Ũngĩthiĩ kũgũra ngari na ndũrĩ na mbia ciothe, mũndũ ambaga kũmĩbuka na deposit. Kuohwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ arĩa mahikanagia, tũgĩthiĩ kũracia rita rĩa mbere rĩrĩa wathiĩ kuga nĩ ũrenda mũhiki, kũu ũthiaga ũhandaga ithĩgĩ. Ithĩgĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbũri yaku nĩ yohwo kũgũrũ, ũguo ndĩngĩũrio nĩ mũndũ ũngĩ tondũ yohetwo yetereire mwene. Twĩ hamwe? Arĩa othe manohwo oya iguoko igũrũ. Pastor Red ndinona ta woya. Mũndũ wothe wanathiĩ kũracia kana ũthiĩte kuga, arĩa matarĩ mathiĩ kuga kinya nĩ monirwo moko igũrũ. Ndĩna ihoya special yanyu, Ngai no arĩteithia mũthimu oho. Nĩ kũbuka. Ĩyo nĩ deposit. Ithĩgĩ rĩkoragwo rĩ deposit rĩa atĩ nĩ ũkahikia mũhiki ũcio wona mĩtaratara ya gĩkinywo ĩrĩa thiaga na mbere. Roho Mũtheru etagwo deposit. Deposit nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai atigire atũbuka. Ũguo tũrĩa Ngai Jesu akĩamba gũthiĩ, Roho Mũtheru nĩwe booking. Nĩ tũgacokerwo tondũ tũrĩ ene. Praise the name of the Lord. That is why the Bible says, though we are in the world, we are not of the world. Tũtirĩ a gũkũ, we are strangers, pilgrims, sojourners, passers by, watu wanaotembea mbinguni ndio kwetu. Praise the name of the Lord. Ithuothe tũrĩ ageni
tubukitwo na roho wa Ngai. Riu ungienda kumenya muti ucio kana ni mwega ni matunda ororaga. Ungienda kumenya kana uhonokio waku ni mwega kana ni urathi na mbere kuruta wira wa Ngai, uroraga matunda ma roho mutheru, tondu roho mutheru thiini witu. Na riri ni itunda. There is a challenge na translation ya Gikuyu tondu yaragia uhoro wa matunda ma roho mutheru. Rifatie gukorwo ri itunda ria roho mutheru, the fruit of the spirit, not the fruits of the spirit. Tondu turari uhoro wa roho umwe wa Ngai uria mundu onanagia manifestation ya te wina roho wa Ngai. Tungimenya ate ya maciaro ni ate aturoraga nigetha umenye kana ni utwaranite na Ngai. Githimi giki ni giaku na ni giakwa, o mundu ethime. Undu wa mbere, what are the marks of progress? Twiga we are work in progress. Ni wira turarutirwo. Ungimenya ate ya wiha wira uria roho wa Ngai arakurutira thiini waku. Ungimenya ate ya ukuhiriirie ha. Maundu maya nimo mundu aroraga umenye kana ni uragimara kana nduragimara. Umenye kana ni ureka wega kana ndureka wega. Umenye kana ni urathi na mbere kana uracoka na thutha. Maundu maya nimo mundu aroraga. Undu wa mbere, love. Twerwo maciaro ma roho namo nimo maya ni wendani. Undu umwe wonanagia mundu ena Ngai kana ndari, mundu ena roho wa Ngai kana ndari, ni kiwango kia wendo. Wendani. Tarora thiini wa Mathayo 5 muhari wa 44 kinya 45 uria Jesu aririe uhoro wa wendo. Jesu we mwenyewe ri agitwariria thiini wa Matthew 5:44 igire atiriri, no nie ngumwira mwendage thu cianyu na muhoyagire aria mamunyariraga. Verse 45 akoiga atiriri, nigetha mutuike ciana cia ithe wanyu uria uri iguru. Ithe wanyu uria uri iguru atumaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Ũguo wendo rĩ, it is unconditional. We are to love people for being human beings. Tũbatie kwenda andũ ũtekwamba kũmenya nĩ wa rũthiomi rũrĩkũ, nĩ wa mĩaka igana, nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Wende andũ. Wendo ni universal. Wendo ni wa andũ othe. Kinya murogi ndingĩmũhunjĩria itamwendete. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũngore nja kwa rogi nĩ tondũ ũcio ti murogi, nĩ mũndũ ũiyĩtwo nĩ ngoma, nĩ mũndũ wa Ngai akaheo mawĩra ma ũcaitani. Nĩkĩo ndathiĩ tondũ ndĩna wendo kwĩ mũndũ ti ũrĩa ekaga. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩkĩo Jesu aroiga atĩrĩrĩ, endagai thũ cianyu ona mumekage wega aria mamunyariraga. Tondu mundu ucio urakunyarira na thu iyo, Ngai ndombite thu na Ngai ndombite munyariri. It's only that the devil has stolen. Uguo ungienda kumenya kana ni urakura witikio-ini ni level yaku ya wendo. How are you able to love people for who they are? Ona kanitha-ini toyo, but ni kuri andu mathiaga kona asomoralist yo, agakwira ni ndiaragia na ng'ania, agakwira ni ona nawe nguiguaga hinyĩrĩrĩkĩte kũu ũndwarire, nonire ta ngwĩkaga ũndũ. Tondũ ũcio nderire Mwathani ona ingĩkamũkora igũrũ nĩ ngarora kana ndĩ igũrũ rĩrĩa wrong. Tondũ nĩ ũmũthũire. List ya arĩa tũthũire nĩ nene. Jesu agatwĩra gĩthimi kĩa mbere gĩa gwĩthima kana wĩ kanitha-inĩ nĩ gĩthimi kĩa wendo. Ũngĩrora thĩinĩ wa John 13 na verse 34 na 35, Jesu akĩaria ũhoro wa wendo oigire atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, o ũguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Praise the name of the Lord. Mwendanage mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maandĩko makoiga hau verse 35, mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ marĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Wendo wanyu kwĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ marora mariugaga aya nĩ arutwo
a mwathani. Praise the name of the Lord. Kuria tuigitwo ni Ngai ona kuria urutagira wira ri, do you love those people? Colleagues, ona ngari iria uhambaga, do you love everyone you meet there? Ona neighborhood ni kuria uikaraga, do you love people the way they are? Mutanamba kurora uria mekaga, wendo nduri rangi, na wendo nduri gender, wendo nduri miaka, ona nduri status. Wendo agikorwo Ngai munene oguo no ende someone nothing like me, like you, and come down, then it means love is something different. Praise God. Wendete andu atia ari othuire ri ni maundu ma othuire kana nio mundu ucio ungimukora atemetwo na we no we ungimuoha ri no umuohe atige kura ndagagikue kana ugibangange agikinye thibitari utigane nake kana ungiuga no ndoigite Ngai ni anyitira wathi nduthiaga iguru apa urihagirwo guku na wambie gutweet thu citu ni hindi ciroiga ihoya ria muico wambie gutuma Facebook ni hindi thu riu irahuruka. Praise God. Ndukirore uria muriganitio murie wathimwo kiwendo kinyite ha temperatures thermometer ya wendo yekwo guo ri irathoma 40 and irathoma 14 kana ni 37, very normal temperatures. How are you in love? Undu wa keri uria maandiko maratwira haria maceno ni maroho mutheru wonanagia kana mundu ni arakura kana ndarakura, kana ni aragira kana ni guthuka arathuka, kana mundu ni muhonoki kana ni oimire kwa Ngai. Ni gikeno roria muriganitio mwire joy. No gukorwo he mundu muriganitie nake uguo ma ahana officer. Ithe ndoigwa ma officer maitu ma KDF na Ngai omiririe jeshi itu ithe matirake mun riu no ukorwo umuthi me mathiko-ini ma general. Riu ni kuri andu kanitha-ini ungirora uguo karigagwo uyu background yake ni jeshi kana ni kiugo kirari kirai kana ni ki gikeno ni kiagire goro gikeno riu no ngirora andu aingi me online ti tondu ni marathoma maundu maringaine na biashara iria mekaga, ti tondu mundu ni arathoma maundu mangiteithia relationship yake mari oku magifuata wana. Tukirora comedies ona kuri andu angi maroigaga, if you are commenting here please write because I am lodged here for comments. Online kwina maundu maingi muno na ni data urahuthira, but you are not there to gain anything. You are looking for joy, and so anything becomes a source of joy. Todo gikeno andu matituragia dimenyaga giathire ku ona nyumba teno ya Ngai taru ona ndameki joke kinya rimwe ngaigua ta tana waka ngarigo ndoiga atia hau tondu gutire mundu kinya urani encourage. So joy of the Lord. A Filipinya muhari wa nya yugaga atiriri na giki ni githimi turethima kana ni turathie na mbere ikaragai mukenete thiini wa mwathani na ni nguga o ringi ikaragai mukenete. Ni Paul oraiga the joy of the Lord is an always thing that you should be doing. Ikaragai mukenete. It is a status, it is a lifestyle. Guikaraga tukenete. Ungirora thiini wa Nehemia 8 na muhari wa 10, Nehemia 8 na muhari wa 10, maandiko maroiga atiriri mutikarakare ni tondu gikeno kia Ngai nikio hinya wanyu. So you kindly assist me with my hard copy Bible. Mutikarakare ni gukorwo the joy of the Lord is our strength. Praise God. Tutikarakare, do not be grieved, for the joy of the Lord is your strength. Gikeno kia Ngai nikio hinya witu. Ugienda kumenya nduri na hinya ni riria waga gikeno. Ugikorwo wainuka ndukenaga menyaga nduri na hinya, because the joy of the Lord is our strength. The moment there is deficit in joy, then there will be no strength to love your family,
to serve your career, or even to find sleep. Ũngĩaga maũndũ ma gĩkeno ndũrĩ hinya ũkoragwo naguo. Niĩ ndanakorwo na hinya wa gũikara mĩcamanio-inĩ na lead andũ, either the chair kana ndĩ one of the members. Nĩ ũndũ wa gĩkeno, I am able to contribute even my mind. No ingĩkorwo ndirĩ na gĩkeno, nduĩkaga mũrigo. Mũndũ anogagio nĩ kĩama, ũkarigagwo mũcamanio wa aciari ũrĩthira rĩ, ũkarigagwo leaders aya marĩ inũkarĩ, tondũ ndũrĩ na gĩkeno. Ũrarora mũthuri waku ũguo, ũkarigwo katangiumagara ta arũme arĩa angĩ, na nĩ ofu arĩ aimagare ta arũme arĩa angĩ, githĩ ndaraimagarĩte ira na iyo. No ũnogire kinya wetio gĩkombe kana mũthuri orio ndũkĩrorere ciana homework, tondũ ndũrĩ na gĩkeno ma. Nyũmba ĩyo nĩ tired militaries. Mũrarora no ũguo rĩu kinya ona mũgakiranĩra, mũndũ enda maĩ athiĩ riko, no ũcio ũngĩigua nĩ egũkoma athiĩ ahinge bedroom, no ũmenye no ũrĩtwo hingũre, na ndũngĩtwo na ciugo njega, tondũ gũtirĩ gĩkeno. So gĩkeno gĩkĩ rĩ, ũngĩenda gwĩthima kana harĩ ũndũ ũreka, thima level yaku ya gĩkeno. Ũngĩkora ndũkenaga, ũmenye kinya ũkristiano waku wĩ handũ haraihu mũno. Ona mũikarĩre ũrĩa Ngai arenda ũikare kũrĩa kũigĩte, wĩna thĩna. You need to be joyous. You need to be happy. Praise God. Ndũkĩrore ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũkenaga? Eni, are you here happy or are you here to be happy? Nĩguo mwarimũ egũtũragia. Na kanitha-inĩ nĩ kũrĩ andũ ona matendaga ndĩkie na ihenya, mendaga gũtinda gũkũ, tondũ gũkũ nĩ monaga gĩkeno. Rĩu mũndũ ataraga kũrĩa aracoka nena thikũ mũgwanja ciakuo, akona ikarange hana mchungaji. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani. Na ngugo rĩngĩ mũikarage mũkenete. Gĩkeno nĩ kĩndũ kĩa goro. Ona we nduka-inĩ enderia andũ ũkenete. Praise God. Ona ũkĩrĩhia ngari, rĩhagia ũkene, no ũkĩrĩha ũkarĩhaga ũkenete. Ũkoragia gathirĩ gakwa gakinyĩte ha mwarimũ, gathirĩ gakwa gakinyĩte ha mwene nduka, ũkenete. Gĩkeno kĩ maũndũ maingĩ mũno. Praise God. Gĩkeno gĩtũmaga mũndũ ahagi mũndũ ona ũtakũbatiĩ kũhagi. Ndiũka nĩ ũroka kũgeithio nĩ mũndũ wa wabici, hiyo na nĩ mũtumia wene kana mũthuri wene kana mũndũ ũtoĩ, agoka atonyete wabici, no nĩ ũndũ wa gĩkeno ma ũkona woiga woi ũkatu. Nĩtogerete handũ wĩ mũhũtu ũkaigua irio cia nunga. Ithe mũndũ ndaiguaga atongĩthiĩ kuo. The same joy is very contagious. Mũndũ mũkenu akoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ, ona rĩmwe fĩkaga gĩkeno. Ũgĩthiĩ handũ nĩgetha maũndũ matigathũke, thiaga ũrĩa ngete. Ithe tiri yaku hucia engatu. Maũndũ maku nĩ ũgũcokerio wega, wa mũiro ndirĩte na emotions, isn't it? Thutha wa ima wabici rĩ, nĩ ũgũkĩndira na maũndũ mau mangĩ. No rĩu watonya harĩa, kena biũ na kwa matiroiga wega, to try to get your peace, because ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ thayũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ wĩna roho wa Ngai, nĩ thayũ. Level ya thayũ ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 26 na verse 3. Isaiah 26 na verse 3. Maandĩko matwĩraga ũrĩa Ngai angĩka. Maandĩko maroiga atĩrĩ verse 3. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we rĩ, niwe ũgatũria na thayũ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ nĩ akwĩhokete. Mũndũ o wothe ũikaraga akwĩhokete Mwathani nĩ mũigaga na thayũ, tondũ atũraga akwĩrĩgĩrĩire. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũrĩa ũigagwo nĩ Ngai na thayũ, nĩ Ngai ũiganaga na thayũ. In fact, Jesu wĩra ũrĩa atigire atũhe na akiuga mũndũ ũcio nĩ arĩkenaga na agakorwo mwega, atigire atũhe wĩra wa gũtuĩka aheani a thayũ. Tarora thĩinĩ wa Matthew 5:9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ arĩa macaragia thayũ, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa macaragia thayũ, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai.
Pastor Lea arajirite andu ni maririhagira slogan yake iria yuragia mwina thayo wina thayo. Maandiko makoiga kurathimo ni mundu uria usaragia thayo. Praise God. Andu aingi ukoraga momanirie, andu othe makorwo magicaria, aingi makorwo magicaria ngui bara. Mundu othe akoragwo arugamite uguo ni bara. Ndimenyaga roho uyu wa bara ndiuka ni kuhurwo twahurirwo muno. Riu kinya ukoragwo already we on the defense. Akorwo offensive we defense. Aikorwo mundu uria urakuhura ni munene, wira waku ni kwigitira. Aikorwo ni mundu ungihura you offend, ugathi offensive. Andu aingi ni bara, ona no ukorwo amwe mwathamiire kanitha uyu ni haro iria muonetio kuria mwari. Taro ria muriganitio murie ni haro ya kurehire. Warehire thayo kana waiyirire thayo? Hi kuria woimite gutiari thayo. Riu waiyirire thayo naku na guku. Na nikio mwathani aratu ruta. Ugienda guthima kana ni utwaranite na roho wa Ngai. It is in the level of peace that you have and that you go giving. Tonomandiko mauga blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Peacemakers. Your degree of bringing peace maybe to parting parties. Ugoka ukahanda thayo kihiko-ini, ukahanda thayo kuri itura, ukahanda thayo kuri gurufu na kuria Ngai akuigite. Level yaku ya thayo ungikora we umwe wa rukuru ria ruongagirira mwaki. Wakora ng'ania ndarariria ng'ania ugakena muno, ona ukamuonia ona ndirakionaga wi thakame njega. Akorwo ni hotete guikara nake mieri 6 ni ndaikarire thiko icio ngeigua ndacemuka uguo tigana nake utagiikaraga kanua gake ati atumia ni ukurirwo ni mbura ino nja. Ithe ndio uria macaguraga ciugo matiendete thayo. Thayo ona ni uya andu mataranagiria na no uhote guka kumediate no ndungihota tondu nduri thayo. We murata wa both of them, we mutihitanitie nao no ni we ni mahitanitie. Ngai agakuiga hau nigetha uke gatagati umediate andu aya macokano nigetha ugikoragwo na andu eri mangiguteithia mena thayo. But you can't do it. Peace ni rabatarania muno. Tarore ungi mwinake umurie wina thayo. Ta murie kiuria gia keri wina thayo uiganite kuheana thayo. Undu ucio ungi turarora maandiko-ini ma Ngai ri ni kindu gitagwo gukiririria, itagwo forbearance kana long suffering. Ni itunda ria roho. Long suffering kana forbearance na ni gukiririria. Gukiririria guku ri level ya Jesu endaga no ngithima umenye kana we mukiririria ri. Even wa Mathayo 18 na verse 22. Matthew 18 na verse 22. Maandiko macio no moigaga atiriri ni Jesu wacokagia kiuria. Nake Jesu akimucokeria mamuragia mundu ahitiria bati kumurekera maita maigana. Jesu akimucokeria atiri asa ti maita 7 ni maita 70 maita 7 70 times 7 which is 490 times. No kinyo korwo we mukiririria agikorwo no uhote kurekera mundu maita 400 manaite muthenya umwe. Ndeto eno nio ngakorwo ngiaria rucio mathaa ma 2:30 thiini wa Inoro TV. Nio discussion iria ngakorwo hostetwo nigetha twarie horo wa forbearance kana gukiririria na kurekanira. No yo ni undu munene muno ungiona njititwo na national television nigetha twariririe uhoro wa kurekanira ri ni tondu level ya kurekanira ithi muno. Gukiririria andu ni twaremirwo ni gukiraniriria na gukiririria. Riu Jesu ni oroiga ati ukandekera 1 2 3 4 480 484 487 489 490 maita macio gire ti maigi, maita mau ni maigi muno. Riu Jesu oroiga atiriri ungienda kumenyekana we muhonoki we mwitikia ungienda gwithima ukurite kinya hawe kiroho-ini ni urore ni andu aigana utakiriirie, ni andu aigana makuhingaga na nio marite na raini. Forbearance
na mundu gwitwo Paul atwiraga thini wa Colossians 3:13. Paul atwiraga Colossians 3:13 atwiraga atiriri, kiranagiririai mundu na uria ungi na muhoyanagire riria umwe wanyu ekwo uru ni uria ungi, ohanagirai ota uria mwathani amuoheire inyue ene. Praise God. Long suffering. O mundu ri turekanagire tuohanagire ku gukiraniriria is a package. Ni urajika uru kana ni ndirona weakness yaku ni rani affect, no gukiririria jetereire ugakigaruruka, because you are also work in progress. Praise the name of the Lord. Ni uri garuruka amwe kinya tutiotaga gukiririria ciana citu. Ndirahunjagia ira matura mana guku kuraihu na guku Laikipia kundu gwitagwo Ng'arua, na undu umwe ndiraragiria ciari aria ndiraragiria ndiramerire atiriri, mwana waku no akorwo njohi-ini ihinda riri, kana mwana waku thiini wa ukora, thiini wa crime, kana one thiini wa dawa. Riu mwana ucio ri ni no unyende Pastor Kinyanjui, no ni ndire muruguo, ni maitu ni bethi na muthee ni kiarie, acio ni ndi ciana ciao. Mwana waku ni ucio nyua dawa, ucio uiaga niwe waku. Riu utangikata Job thiini wa Job 1:5 ati okagira o rucini akarutira ciana ciake igongona, akeraga Ngai to gukorwo ni makuhiteirie na ngoro. He never gave up on his children. Riu na ithuiri gukiririria ku, that you are not giving up on your son, you are not giving up on your daughter, you are not giving up on your mother or your father. You still believe God can do something. Ukageria ona korwo ni urehera ni undu wa ni tukiuge kumwe ni guthia gukarituha ugakorwo na mundu ni atuika violent. We at the place ya safety, you are also pleading and interceding for that person. Praise God. Todo thiini waku kwina undu ukurite, kuri na undu ikinya ukinyithitio ni Ngai. Forbearance. Ni igana guku mundu atahotaga gukiririria, ona rimwe muthia mukera na ciugo na mutumia agicoka gukuona ndagike wengi wi muri utaki, akuria niki wanyua we ukwenda njohi we uria ndarora guku mundu ecumba guku no aguruke, no rindi wi muguruki to ni ukinyuite, kana tiguo? Ni uremirwo ni gukiririria, all of a sudden yuko ya bia cia family ugathii ugacihuthira oro uguo ati ni kurakara, ndungihota gukiririria. All of a sudden weka giko kuri ona mundu ono tigaga mwana wa thiko igiri agathie njiriga kuhurirwo tondu ndi cancel he andu manyonaga TV-ini makoya namba ciakwa. Riu muthuri umwe rega kuhurira atigeirwo makanaga thiko icio, akahurira thaa 8 cia utuku. Riu arahurira, halo ni mutungatiri Kinyanjui? Ni athie ucio ni mwana uraigua thimu-ini, ni athie ndiguku nduma-ini na no ngwe marima na mwana ngarigagwo arathomera, ndari aranjira niki guthire ati mahitania mutumia akura na kana ga thiko ithatu no utambure athuri ndikumugweta na maritwa tondu twi online, no ungitigirwo kana ga thiko ithatu niguo ungicokeria Ngai ngatho ni mutumia waku. Praise the name of the Lord. Tondu ndui kana ni ukahe mai ni thiko ithatu, ndui kana ni ukongithia rurimi ni thiko ithatu, ndui kana nawe ni urire, no ona no ndui uria ugwika. Ngai amurathimage atumia itu ugai abendi, tondu Ngai ni amuheire kindu kingikiria mwana, ithuĩ tutiri ona ki ni ihera iritu muno. Riu ni kuri andu matari gukiririria, mundu ekwo kaundu, you are going for the capital punishment. You want to kungikorwo kwina AK47 nyumba no ushuti andu othe tondu urenda kuherithia. Na ndiu kana ni muri mwamenya mundu uria wendete muno angikuhitiria umumenaga ona nduri wamena tho yaku uguo. Ni muiguaga uguo? Ti tondu ni ndaigua, no ndaigua, no ni kumuria atiriri, mundu uria wendete muno angikwihia uiguaga ukimenanitie, isn't it?
muiguaga ati inyue uiguo na ndugakiariria maundu maingi gukiraniriria ugethima ukamenya wiha thiini wa gutwarana na roho. Undu ucio ungi tukoragwo mwathani akienda tuonanie na tumenye ni gutugana. Kindness is another part of the fruit of the spirit. Gutugana, uhoro wa gutugana ni twetagirirwo tuonanie thiini witu. Maandiko matwiraga atiri thiini wa Ephesians 4 muhari wa 32, Ephesians 4 na verse 32, iguanagirai tha mundu na uria ungi, tuganagai na muohanagire mundu na uria ungi, o ta uria Kristo atumire ona inyue muoherwo ni Ngai. Ohanagirai, iguanagirai tha. Kindness, ati gutugana, kuiguanagira tha. Be kind to one another. Ati muonana na mundu ri, you want to share what you have. Mundu ri ukoragwo agitugana. The Bible says thiini wa Proverbs 11 verse 17, thiini wa thimo 11 muhari wa 17, maandiko matwiraga atiriri, a man, mundu uria wikaga wega niwe wigunaga, indi mundu uria utari tha niwe mwene withukagia. Mundu uria wikaga wega niwe wigunaga, indi mundu uria utari tha niwe mwene withukagia. Ungitugana, mundu acokaga ugoka ugakora kirathimo kiria ni gia gukora. Hari mundu rokite guku kunyona muthenya wa Tuesday guku wabici, no karanjira atiriri, ni ndirenda oimite bururi wa nja, ni ndirenda ku launch ibuku riakwa na ndirenda gwika maundu maiganona, ndirenda unyite guoko nigetha ngie na platform TV ni. Ndiramwira riu ri TV ni kugeria tugeragia tugetikia Ngai, na tondu wi muhunjia ri reke tuhure thimu ino. Ndirahura thimu na within a fraction of 5 minutes ni turakonfirmeiru ati umuthi ni ekuhostwo, na niwe uma kuo thiini aria mokagira tene makerorera national television rucini thinasara, niwe ukuhunjagia na ari uhoro wa ibuku riake. Tukihura thimu na akiheo oro hau akorwe kuo muthenya wa umuthi. Riu nake aria mokite wabici yakwa ni ngugite ni nyendete guthoma mabuku, uguo ni kuona mabuku ndina tuo thiini wa shelf. Riu andikite ibuku riega muno, akijira na nie ni undu wa wikoyo wega wajika, I will even autograph this book, tondu ni yake akimisaino guo akiuga ni ahe ibuku. Riu ri mundu uri otuganaga niwe wikaga we, you benefit yourself. Ya githungu iroiga, a man who is kind benefits himself, but a cruel man hurts himself. Uguo ri ni ndekire wega itekumenya ati ni ndireka wega, ngiheo kiria nyendete, ngiheo ibuku ria guthoma. And so wikana wega, gutugana gutumaga mundu atugwo. Undu ucio ungi ni riri ni goodness ni ta ikuhaniriirie muno na kindness. No kindness na gikuyu ni gutugana, goodness na gikuyu ni gwika wega, gwikana wega, doing good deeds, maundu mega. Na twiragwo ni Apostle Paul thiini wa Galatia 6 muhari wa 10, tukerwo uria mundu afatie gukorwo agika ona kamweke. Paul atwiraga atiriri, koguo ni twikage andu othe wega riria riothe twina ihinda, na makiria twikage wega aria tumburaga witikio umwe nao. Twikage wega kuri andu aria a witikio, doing good deeds. Kana ona kana kena thina, just decide to do good. Ona gukamiria tarekeide muria taru kwina brogo na kwina homari, no ngiona kana guku kena mamira arute ngacifo yake akahure nayo,
na ndugakahe tondu ni ugukihuthirite no ni uhure mwana nayo ucoke uthi nayo kahure ni igana guku mundu angiruta ngacibũ ateithie mwana wene tungirora uguo rigo atiriri nyina wa mwana uyu ri ndekumenyaga ciana ni ciikagirwo ngacibũ mihuko kana tiguo hau na hau tukondemaga aciari moja kwa moja na ni ngacibũ ya 10 nona ngacibũ ya 15 kana 20 ni weyo kana ona uma na tissue kana ona ni ungehota gukanyita guoko uke haria wabici unjuria atiriri pastor no tukorwo na tissue paper somewhere tondu you care, you want to do good. Gwikana wega maundu mega ni wega gwikanaga wega. Praise the name of the Lord. Taroria muriganitio murio murie, which is the last day you do a kind or good to somebody. Kana no gucaria mbeca ciringi murikagwo nengi icokanagiririo ugisave you know ugethima kiroho-ini ungikorwo urarora andu kamarora ona kinya ora travel ngari-ini ukona mundu aharakicirwo mundu ageririe kinya kwihita na mami wao aregwo riu arehita na pastor wao na ukorwo kinya pastor ucio aroiga pastor Kinyanji wa Voice of God atwirire tukoragwo turihokeku na nie ndirakwira tu ni thimo yariganira metha-ini nie ndakuaga beti karia gatariho urakienda kinya tangathe ciana cigana na tangathe kinya arihagwo mbia cigana na uma na kibao kiu ungimurihiire kana tiguo kana ona ndwanathie ngari-ini ukona mundu ni disturbed completely. Hii ni conductor ya besha mundu ucio muriganitie nake maacaririe acaria atumia kinya ukona ringi ni acomora ikuria maigaga acaririe acaria na no ukorwo wi nacio ukonaga kinya niyo ya thimo wahura mucii tandorera kana ndatigaga beti hau na no uraigua no tamenya ukeyumia pio no gacuke yo ngari ona ndu atwarirwo ku taroria muriganitio buria ni maita maigana urihiire mundu urona pio uyu ena thina ngari ni tu kana na riua riri na gutire riua na riu andu no marehita na riua ni mbura no uraigua giklik kanyamu kau ka autoplay ukoiga atiriri na riua riri ndihire mundu ngari urona kinya tuikarite matatu-ini andu muikarire uria maikaraga matatu-ini urarora ukarigo atiriri mundu muikarire uria araikara matatu-ini kiundu kiho urona ni ta strangers ni ta andu matari ngari imwe mundu araikara ngari-ini na ni giti kimwe mwina kio no mundu ucio aikarite uguo ni ta wina rwamba araguikia ritho uguo ati kinyono ngiguithia kindu na no ukorwo wi murathime na space na ni mui matatu citu ri ihana ungiguithia thimu rungu utagoka kuerwo ni ikanga mundu ucio no ukorwo igana tani abatie ingire tu hau rungu akuere thimu ndangikuoera ngari ni ugakoraga wina stress urenda kwihugura u na ti kuhitania muhitaniti uromirwo kuma haha na umirwo ukomithio kinya uricuka andu magicuka uiguage urigaga utari ngari iyo gukwamite megutindikaga no ndurenda kinya kwariria mundu level cia gwikana wega cie the muno kana tiguo ugakora kinya ona nyumba muthuri na mutumia ni magayanire maundu ikugayana uguo mbeca ciaku na mbeca cio yungi na kindu ngiteithio yungi yani mihaka miingi na mawatho maingi matari na njira nyumba ucemage uguo na ni gwaku ndugakinyira ini yo yungi tondu gutire mundu urenda gwika uria ungi wega mundu ni ige mitaratara yake mikana na mifango na mawatho make kinya ciana ni cietetwo ikonio mami ageraga raini ino na baba ageraga raini ino ukamenya wahituka raini ino within wa no man's go roria muriganitio mbere tuganaga na wikanage wega ni itunda ria roho mutheru level ya hari ukinyite ungirora thini wa Roma 12:21 ikiaria uhoro wa goodness Roma 12:21 yugaga atiriri mutikarihage uru na uru no murihage uru na wega. Praise God. Do not
be overcome by evil but overcome evil with good. Ugakoragwo ni wikaga wega, mundu agwika uru murihe na wega, tondu we ni uwi wi thiini wa roho na Ngai e nawe. Amen. Undu ucio ngiturorete kurikiriria ri witagwo faithfulness, kwihokeka. Roria muriganitio murie ni wirigite kwihokeka. Kwihokeka na kwihokeka guku ri ni kuria thutha wa kuingira kirikaniro, kutha after covenant. If you become a member of a testament, watonya thiini wa covenant kana thiini wa kirikaniro, you decide to abide, you decide to honor your area in the covenant. Ukehokeka. Maandiko matwiraga thiini wa Korintho wa mbere 1 muhari wa 9, maandiko ni matwaragiria magatwira atiriri. Korintho wa mbere 1 na muhari wa 9, 1 Corinthians 1 verse 9. Maandiko moigaga Ngai uria wa mwitire muri na ngwataniro na murio wake Jesu Kristo mwathani witu ni Ngai mwihokeku. He is a faithful God. Ni Ngai mwihokeku. Na maandiko magatwira thiini wa the same book chapter 4 na verse 2, maandiko magatwira atiriri, kuri ucio mwihokeku ri, maandiko makoiga ndungata iria ciehokeirwo indo ciagireirwo ni gukorwo iri njihokeku hari mwathani wacio. Ndungata iria ciehokeirwo, if there is a trust from our master, then the trusted must be faithful. Praise God. Kiria wihokeirwo na ni iheo cia roho mutheru twihokeirwo, ni uhonokio twihokeirwo, ni maundu maingi twihokeirwo, tubatie gu proof kwihokeka. Ndiraririkanaga miaka iganona riria ndatwarire pastor ya kanitha-ini na tukinyitithanio na tukioya mihitwa. Watonya kirikaniro-ini kiu ri, riu ni guikara wi mwihokeku kuri mihitwa iria twarianeire. Nona andu ni magiaga kiriko na gukanitha-ini kia maundu, riu ni guikara uri mwihokeku thiini wa irikaniro icio. Ona andu aingi magite gukombagirwo ni undu wa kuraga irikaniro iria mwarikanire. Ona taru guku no kuri andu bengi ndingigukombera tondu ndurihaga, ucenjagia raini gucenjia, nona wa freezer ukagura ingi nayo kamera njia ni ile freezer nyumba ngima gutire mundu tari na kibandi na ibande icio ciothe mundu ni atete raini 2-3 tondu ndwehokekire riria werirwo urihe mbeca icio. Na gugu kuri andu ona mangiguteithia no ni mahingire matigaguteithia tondu gathire karia mweranite ona ndu amwirire kiria kigiritie wambe kuriha. No korona gwitagia gakwira we ni kuona utarona gutire na mawira ndweterere mbura ekurie indo tuheo ibarua. Ndurehokeka taroria muriganitio murie ni wihokekaga. Rimwona kanitha-ini ni wokire ukiuga maundu maingi na nduri wehokeka. Kwihokeka guku ni kwa bata muno. Praise God. Kuonanagia ukurite kinyaha. Ungiona kinya pastor tehokekete ndukagie na thina. He is work in progress. No gukura arakura no ena kawonje. Kugimara mwena wa kwihokeka ri ena gatithio. Tondu turari uhoro wa the marks for spiritual maturity. Work in progress. Urethima niha utakinyete. Ugikorwo ni uhenanagia muno mucie, uko ona worio wiha nduhotaga kuga kana utindaga ukiruga, muthuri ni akuhurira thimu agakuria wiha, ni ndigaga uhuragira thimu yake kawiciragia atia ingikienda ona no ukimenye ukagira rugano rutoima thiini tondu nduri mwihokeku. Urorio wiha uga hariori ithe ndui hariori augithe tiwe uthire ho ndukiuge we nduka-ini kari uru gukorwo wi hau bara-ini githe ti hori. Niki kiragituma rugano ruingi ati kaunjicira kaunyona tigukuona ndirakuria we kiuria kiu agitaragibatara research akuna ona nduragugu tidiha ukiuwi utakire uba-ini.
Praise God. Kwihokeka. Ngai akuneire 10,000. Akwira wihokeke na 100 na 1,000 tondu niyo 10%. Riu ri nake pastor haroiga atiriri ni ihinda ria icunje cia 10. Na yo roiga pastor ndakihiuha hiuhie mana niguo matha. Ndirari ohoro ngi niku urorio ni kwihokeka na ngi no 1,000 we tu imwe hau thiini wa mbeca icio cia Ngai. So faithfulness is not there. Andu matirehokeka. Ona urakora muiretu aradetia rume au. Riu ona ni ararigwo atatu mangiuganira yes. Ugakorwo na ihinda iritu tondu wahikira uyu ni ugakorwo na 2 exes who are serious. Na ni undu wa meciria mandu uria mahana that the grass is always greener on the other end. Ni uka conflict gukiririria tondu ni ugakorwo na option. Uguo ndukahotaga gukiririria tondu hari andu eri utaheire chance na mari equal parties na mokire umwe tu niwe waheire mweke ni ta kuingira orore kana ni guguthi na mbere. Riu niki uraigua kinya na gukururaya ihiko gutituraga. Uraigua andu aingi ihiko iria mena cio ni ta mipango ya kando. Imwe uraino korona andu mahikanetie miaka 10 no maroiga matire mahikania. Sietagwo come we stay. Still atire commitment tondu gutiri urenda gukorwo faithful kuri maundu mau. Uguo mundu kinya makagea mwana no matire mahikania. Na kinya igotine ni riyo uguo. Riu gaikoro cio ni maikara miaka 10 matigana wamuria niki wate mutumia ini itarakihikanetie. Ni andu Ngai kiu niki koro ni nyumurorio. Ni mahikanetie kana matihikanetie. No ni undu wa gwitigira kwihokeka. Gukagea thi ikaheana options. Riu akora kairetu gaitu gatirahota gutua itua. Riu tondu gakihurire andu ta 3 parking. Nake mundu rume ura rahikania ri nake ena ta 5. Riu akamba gukupush na mama emwe iria ingi 4 ci parking. Tikamuragia tuhike reke nyambe proof ka undu mwena uyu tondu ngoro mwiri no we ni urenda maundu maya mathi. Riu gagikoraga ona thimu ri ma cihingitwo na password igikinya hingagwo na kiara giki kinene uguo haria ha ikira kiara ugakora mundu ahingite na kara ka muira. Riu no kinya ukarigagwo thimu ri niki mwathondekaga sturu mundu angihota gukinya ou. Kumbe ne thimu ikaigirirwo hau nigetha kara gaka ka muira gagekirwo haria password tondu horo rio hingitwo hau hangihingurwo uguo utonye gallery warigwo ka wathi England urorete mwena wa bisa maundu maria maratumwo na marathi na mbere. Why can't we be faithful? Ndukirorora muriganetio ire wihokeke we tiga maundu maingi ndugakorora maundu maingi wihokeke, just be faithful. Praise the name of the Lord. Na wehokeka, the guilty one are always afraid, but if you are faithful you have nothing to hide. You will find joy. You will be at peace. You will be here forgiving. We mundu ina wiyathi. Praise God. Uhoro wa keri kuma mwisho etagwo gentleness na niyo kuhorera. Gentleness, kuhorera. Kuhorera ni kwa mundu wina thayo kana tiguo. Kuhorera no ndio kana ni uri waikara thi ukaigua kinya ngoro-ini yaku ngui iria ikundu kuu. Ngui uraigua bara nduri muhoreri thiini waku gutire gentleness. A Filipi nyamuhari wa 5 ri itwiraga atiriri tumagai gukiraniriria kwanyu kumenyeke ni andu othe mwathani ehakue guka. Let your gentleness be evident to all, the Lord is near. Ugirora thiini wa Proverbs 25 na verse 15. Thimo 25 verse 15 itwiraga ati mutongoria mwega gukiririria gutumaga munene ateithie mundu nacio ciugo njega igucagiriria athamaki. Through patience a ruler can be persuaded and a gentle tongue can break a bone.
riria wi mundu wa kuhorera, gentleness ni kuhorera, nduri mundu wa ngui. No ni kuri mundu wa nungunu, Biblia mwitaga mutumia wa kibibi. He andu meho makoragwo na uru, ona kinya agithie na njira athiaga akiaragia. Mundu ucio ngui iria i thiini wake athiaga akiaragiria indo, ukaiguaga ni kinya ni indo arathambia, handu aine ni kwaria gikombe kirohitia gicomoke guoko gigikinya thi irumiria gititwo na ni gikombe. Kuri andu matari ahoreri, gentleness, mundu ucio maida more than is a violent person, oragia ni kukwina bara, akoragwa yurite bara thiini wake. Roho Mutheru atwiraga itunda riria arutaga thiini witu, kiria kionanagia twina roho wa Ngai is the level of gentleness. Ona riria gwikuritu muno ni urahota gukiririria nigetha uhote ku drive your point home. No ni kuri andu ona manoka wabici yakwa twarie, no ngui iria ikoragwo hau kinya ona ni ndigacanuri guku kanitha, tondu ni njui andu acio ni mokaga ona to mwaga makoro maria kanitha-ini. Kanitha witu ni munene ni undu wa gukorwo twi thiini wa airwaves. Riu ni ugukora mundu ni akioire namba yakwa oka na hi moka na mutumia kana moka na mundu ungi, no ngui iria igukorwo bururi uyu wa bici njuiri yakwa itharurukaga yothe, tondu urenyitwo guo mageciria ni gwithwa. No ndireoria Ngai, aya ni aundeheire baba, ukaigua to ngimunya njuiri ni ngui, gutire kuhorera. Mutumia araria atanamba kurikia, ukaigua pastor mundu ucio ajira pastor tareke gwete kaundui, no ndukamakio ni uyu ekanua kahiu muno, uguo ndagakumakie na ndigwitigira ngiuga uria ndirenda kuga. Mutumia agakira uguo, kumbe nake akira uguo nigetha acoke oimire na taradi maini. Okaga hetukire nguo-ini ya muthuri uguo, muthuri agathingwo kiugo, ukaigua iga pastor ni akiriki uria ngwendaga kuga, ni arikie. Riu akaria muthuri akoiga pastor, ona haria ndiroiga mutumia wakwa ni murure, tumwire akire hanini njuge, no nae pastor ndurajiguira tha angikorwo njikaraga guku. Ngui na mokire to solve. Riu ngamoria atiriri, basi mukiregire guikara kwanyu mwarikania kunegenania kana ndimuhe kawabici guku? Ukaigua moiga pastor tugukira riu, no riu ukimwira ndagakiarie ciugo icio ararangia haha, tondu uramuona uyu ithi ndona horerete haha. Pastor we ona we mukari akorwo ni uyu horerete haha, ndio ni mutumia uranjira akorwo ni uyu kuhorerete haha. Pastor ma we ni uri maguta, no igwa riu ati no iri ndirarumirirwo uguo go papasa uguo ati ni maguta. Muthuri akiriki uguo nake riu na ndiu kana ni mukoragwo nyumba uguo murageria gucofu kaundu, no gutire kinya he rwimbo rwainitwo no ti rwa kanitha ruigaga ati ukiuka iguru no uki oke iguru. Ni moiguaga nyimbo icio? Ni gubataraga mundu roka thi hanini mugakiaraniria. Praise God. No agikorwo ni mwatua kwario kahiukirwo urorete boardroom, ukinyukiti uguo urathiururuka nyumba uguo hihagie, agikorwo kire muru indo tuteithie na guku Marakwet kana tiguo thie ko uhure badits ucoke ndorere twarie maundu turikie ndeto ndukirore uri ngobori wi buhoreri kinya kwenderia customer. Ngui iri ikoragwo na mwendia, ngui ya biu. Ni ndiragire kindu nduka-ini imwe na noyo erari na kindu kiu ni ngui. Ndirathie kumura madam gwenda ndurona ni uyu ndirenderia, ndiragikira tondu no igwa kiu tikiurio rori ati ucokie. Ndirakiranga ndiroiga gwenda kuria atiriri no urore nduka-ini iyo engi na ndari kindu arendi araria akinjira ni arariria mundu ri tamenya Facebook na ni ndirona kiria arerorera
Uguo ndorire tene na nyona ndi murigo ndiracoka ndiramenya ni kwandikitwo nduka ciene na mawira mene magũaga ũguo tondũ ndaramaka atakĩrĩ niĩ ndĩrathi hathara niĩ ngĩrĩ mũcara-inĩ mwene katarĩ ũyũ gũkora kĩndũ gĩgĩtina gũrũ rĩu ngĩandĩka mũndũ ũtarĩ mũhoreri na rĩu inyuĩ mũkĩandĩkana no ndĩmũrie mũkanjĩtaga niĩ wĩra wakwa nĩ gũthima matunda maya ngarora ngakwĩra kana hena ũhoreri wa nduka nigetha agĩkorwo ũgũconsider kũmũiga nduka-inĩ ucio ndũkamũige nduka-inĩ nĩ athecwo security no na kũrĩa thito nigetha thimiti itikaiywo rĩ mũthece kũu nĩguo kwendaga ngũĩ nigetha thimiti woima ũguo na ndũkwandĩkĩtwo kera mũndũ ũcio acokia akandĩka no ndũngĩmũiga haha ha gũcokia stage kana front office tondũ kũu nĩ gũte kutupa matupo hatirĩ hau hatirĩ kĩndũ kũhorera rĩu kanitha toyo tarĩu no noguo mũhorerete mamũikarage ũguo ndĩraigua wega ngaigua ta ingĩhunjia biũ tondũ mũhorerete ta tũgondu twa mwathani no rĩu kũrĩ kĩndĩ ũgũtuthũka wambarare ũguo ayayaya ke tũrĩkie ndĩtwĩno keitũrĩkie ũhoro ũyũ itunda rĩrĩ rĩa mũico rĩa roho mũtheru rĩtagwo kwĩrigĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ self control na nĩyo ya mũico self control we controlaga na maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 25:28 atĩ mũndũ ũtahotaga kwĩrigĩrĩria mũndũ ũrakaraga na ihenya no ta itũũra rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ na rũthingo mũndũ ũrakaraga na ihenya no ta itũũra rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ na thingo. A man without self-control is like a city broken into and left without walls. Niguo ya gĩthũngũ yugaga mũndũ wa marakara mana mũndũ tahotaga kwĩrigĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ tondũ kaingĩ marakara mendaga kwĩrĩhĩria marakara mendaga kũrũa marakara nĩ merirĩria ma mwĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ anjoyangĩte o maita maingĩ. I want to prove something. Thĩinĩ wa 1 Peter 4:7 the last scripture that we read eroiga atĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter 4:7 maandĩko magĩtwarĩria moigaga atĩrĩrĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie kuoguo mwĩnyitagiei maũndũ-inĩ mothe na mwĩhũgage nigetha mũhotage kũhoya. Kuoguo mwĩnyitagiei kwĩnyitia rĩ nĩyo self control ya gĩthũngũ ĩroiga the end of all things is at hand, therefore be self controlled and sober minded for the sake of your prayers. Kwĩ mahoya matakinyaga kwa Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiregirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Na ũngĩrora maita maingĩ many times kĩrĩa kĩanatũma wĩhie matingoma Satan is responsible wa mehia na moritũ maingĩ marĩa tũgeragĩra. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩ 99% gĩcontributaga twĩrire kana tũhĩtie kana hĩndĩ ciothe ũgakoragwo wĩna mathĩna maingĩ, it is your body, the desires of your body. Merirĩria moru ma mwĩrĩ, kwĩgirĩrĩria merirĩria maya ma mwĩrĩ nĩ itunda rĩa roho mũtheru. Kũhota kuga sa kũrĩ maũndũ marĩa ũramenya matingĩtũma Ngai agocwo. Merirĩria ma kwĩrĩhĩria, merirĩria ma gũtĩo, merirĩria ma kũheo na kũgĩa, merirĩria ma ũtonga, merirĩria ma maũndũ maingĩ manatũma andũ meke maũndũ. Ti Saitani maita maingĩ. Saitani nĩ mũraika ona ndakoragwo kũndũ guothe tondũ nĩ mũraika na nĩ limited. No rĩu nĩ tũmũheaga credit mũno. Ũgakora nĩ merirĩria ma mwĩrĩ matũmire wĩke ũguo. Gũtirĩ inyuĩ nĩ mũrĩ mwacemania na mũndũ anyitĩtwo nĩ Saitani akoywo juju agĩtwarwo kũrĩa arathi kũrumana atĩ akaingĩrio matatũ-inĩ ona agacetwo he mũndũ ũkũmũkinyanga nĩgetha marumane. No we ũtonyaga we mwenyewe ũkarĩha fare na ũgaikara hau ũgacoka ũgekĩra tũmawatho kamwe kainwo rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ. Kana tiguo ona mũciĩ ũngĩrora maũndũ marĩa mũthuri na mũtumia mahĩtanagĩria gũtirĩ Saitani nyũmba yanyu ĩtakĩrĩ gĩtĩ gĩake.
kana ni muri provision yake riko, table room, bedroom, bathroom gutire. But where does he come? Muikaraga thio mukarorana mukaririkana kaundu mutasotete. Muthuri agakurora uguo kana mutumia agakuririkania. Ugathie wira-ini ukarora ukona na mundu ni ndimuona ngite maita meri matatu ndari na heshima. Umuthi ni eguthecithio uyu. Umuthi ni wenjukirire uyu umuthi laini one way tutirathigire tirahetukana ni uyu riu. Aratiga wira umuthi kana nie ndige. Niwe uracira. Riu ri Saitani ari ukira riri oritia hinya wa kudira nau. Niguo riu the available demons rekorcia around wetia reinforcement. No niwe ura initiate maundu maya. Ono ngirorera kindu na maitho guo na ni kindu kirakugeria. We niwe otuaga itua kinya urarora na ngweriku. Kana ni ugukuha kuhiriria. Kana ona ni uguthikiriria. Kana ona ni uguparticipate. Ithe tiwe otuaga matua. Mehia maingi maria tu blame Saitani, ti Saitani. Thimwekire yaku na niwe othiaga saiti iyo. We akiri we othire waria ciugo igatirire ndirenda ungombere ni ngari harina. We mwenyewe no ndukwambite kuiga plan ya kuriha. So it is about us 99%. It's not about the enemy. Na nikio Ngai atu empower na roho mutheru nigetha tuhotage gutoria meririria maya ma mwiri. Ukahota kuga this is my level of living, this is my standard of living, na riu kinyagia na sa yakwa ni aja. No is an answer, as yes is an answer. Na ni ufati ukorwo we very firm that your no is an answer, that your yes is also an answer. Ndugatindikagwo ni andu kuga yes na gusaina maundu na gwika maundu utambite kwithima wega. Self control very important. Praise God. Meshiria makwira gwake ani akandambura ri ndwambe wiyurie utana kia. Ndathie ndakarite ngarumane ngaruwe. Ndathie ndakarite ngamwire maundu matiganite ni undu wake. Tondu no akendu ya haririirio atia. Hinde mwe kuroirite guku muno na ciana ciakwa ni ndendaga cinukio. Ndiretia Uber. Riu hari mundu uria ndirerire ingire amatware na Uber irathie iratiga ciana ciakwa like 100 meters away from the gate. Na ni kurakoretwo kurite mbura nene muno muthenya guku. Riu ri ni thae mwe na nuthu na kwina mai maratherera. Tamenya mundu ucio aranjigira ciana hau. Ciana cirakira. Ndirero atiriri dana tukinyia gate ni riu ni ciana the following day rucini. Tondu iratu ciao ni ciratofokete mai-ini na kiso hayas niki. Turaigirwo ni ngari na kuria riu turarugira na guku turokaga tugitonyaga mai-ini nikio twiwete all over na maundu maingi. Ndiroya thimu. Ndithetinie ndirarihite. Ndireta na mbeo. Riu mundu ucio nake ri aranjetereire. Riu ni ndiracabire maita maigana. Ndirarindirwo ciana mai-ini na ndirathecwo ciugo igiri. Nona riu ungikorwo tare na self control no we koryo nawe ukiuga mani no we toguo ni unjui we ona we wiro no we kore nawe wira-ini niyo mugicietana ungiaga self control tondu na yothe tuohetio guo nigethe tutukuyanie. Ndiui wewe thima bini wa matunda maya ma roho mutheru. Where are you? Ni ura cooperate nigetha utuike mundu wa kurekanira, mundu wa gwikana wega, mundu wa kwendana, mundu wina kwirigiriria kwina hinya, self control nigetha urugame wega. We thima wiha. Ndukiwenda gikemwe wihoere mbere ya Jehova mwire Mwathani, I want to be finished
in the work that you are doing in me. No nyende undikiririe, no nyende undue mo Kristiano mukinyaneru, nigetha mwathani hote kuhotana, hote gugutungata, ona hote kuona kirathimo giakwa. Mwathani ni ndahoera ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu, ati itunda riri ria roho o mundu ni egukorwo nario thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni ugututeithia ta kanitha, nigetha tugie na itunda riri, tuhote kurugama wega, kanitha ngiriririo no na twakuhoya Ngai. Mwathani ugaikuruka ugatwika wega, tondu wi mwihokeku na wi mutugi. Kiugo giaku kirumirire no kihingie miturire-ini itu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. No korwo wi guku na no wende kuhonoka, nigetha ugie na roho wa Ngai, ndukioe guoko gwaku na iguru tuhoe nawe. Are you there? Thank you. Mwathani aturathime na tuige wendo-ini wake. Mahinda maya ni mahinda maria turutaga mihothi itu tukarehe indo citu kwi Ngai na nigetha aturathime. Iyo ni part imwe ya itunda ria roho mutheru, faithfulness thiini wa kiugo kia Ngai na uria twirite twikage. Tukirehe mihothi itu na mbere ungihuthira ukiruta tithe yaku kana murutire waku wa kibesha, aikodwe na cash, ni pay bill number 57116 57116 ya gwitia account wandike work in progress, kana no wandike kiria utari. Ni ku reflect mwena witu na ni hoyaga na ario the matumanite na that area, na kiria utari no ukorwo nduri na faithfulness kana nduri na self control kana nduri ugu hau ha account, no wandike what you are deficient of, na Ngai ni eguguteithia na ni egukurathima na ni egutwika wega. Nigukiuria aria othe mararuta their tithe na aria mararuta their thanksgiving, kana wina first fruit no woe guoko aria twi kanitha-ini nigetha uheo bahasha, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega. Reke ituhoe na aria me online makiruta mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mundu wothe uraruta online murathime Ngai. Ni ndungata yaku no uthio guothio tutaronana, no wewe hamwe nao. Mwathani undu uria marakuhoya manyitithanitie na maruta mao maicunje cia 10 na mihothi yao Ngai, Mwathani uromekira no mahingirie, na Mwathani utukinyanirie turikirire kuri wira uria wambiriirie thiini witu, tondu wi Jehova. Marathime na wike ndungata ciaku wega thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Reke tu appreciate aria othe tuma nao thiini wa online. Mwathani amurathime inyuothe tuma na inyuothe thiini wa online, na guoko kwa Ngai kugie hamwe na inyue. Tuonane na inyue rucio thinasara, na tucoke tuonane na inyue thaa 2:30 thiini wa Inoro TV tugithie na mbere na ndereti cia muturire uyu. God bless you.